wira mutheru ni wira uroneka. Whenever task has been given, we take it solidly as our task. Marutaga wira makirite indi wira wao uthamakaga guothe bururi-ini ihinga-ini o nginyagia weru-ini gikundi kia mwanya kiri na uhigiriru wa ugaceru kiratwarira mbara itoi kwao murango-ini. We take this solidly as our task. Aririta ria mbere andiki a mohoro marahingũrĩrwo mirango ya ugaceru kwiyonera metungumania ma atirĩrĩri a bururi. Wira uria turutite guku thayo no wonekete ginya kuria kianda ona nie ndĩgĩkomaga itahingĩte mũrango. Kĩrĩa gĩtukenagia mũno rĩ nĩ kuona loko cio na nĩ maraikara wega. Kuma thĩ nyũmũ iria-inĩ nginyagia rĩera-inĩ gĩkundi kĩa SOG kĩrandĩka werũ mbara ya Kenya ĩkĩng'ethanĩra na itoi. Nyitanĩra na Mwangi wa Maina kiumia gĩkĩ mohoro-inĩ ma Kĩrĩrĩmbĩ agĩgũithiranĩria wĩrutĩri wa maabitha a Special Operations Group riboti-inĩ ya mwanya ya ugaceru mĩhaka-inĩ. We ngoro yakwa ukirituheirwo niki urathĩnĩka ũguo niki uri thĩinĩ wakwa wirigagirire mwathani nigukorwo no uri mugoca owe muhonokia waku riria wina matarania Ngai niwe mwihoko waku na nikio tabarĩra ya rurumuka o kiumia ikoragwo igikuhe mwihoko gugwikira hinya gukumiriria kuhetukira mahunjio nyĩmbo cia gũthathaiya tutingĩriganĩrwo nĩ mũtukanio mwaki tikũngĩ tiga gũkũ kwa Inoro TV. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Muno makiria mwirori wa Inoro TV ni thaa 5 na umuthi ni muthenya wa gatano rira tukoragwo na tabarira ya uge waku umuthi tukimurika uhoro wigi andu ethi guku bururi-ini na umuthi tugukorwo tukirora uhoro uria mangithondeka mieke ya mawira guku bururi-ini either na njira ya kwandikwo kana hihi gukiyandika kana guthondeka mieke yothe ngithondekwo either ni andu aria mari thirikari-ini ona aria nginyagia mari guku nja aria matari thirikari-ini aria meyandikite kiumbe ni mieke iriku kana ni njira iriku cingihoteka gukorwo igithondekeka nigetha andu ethi makorwo makionera mieke ya mawira iria makoretwo makitetia thirikari makimiuria o muthenya thutha wongi makimiuria na arikorwo no ithondeke mieke no ya mawira nigetha o mundu akorwo ena handu arirokaga rucini akainuka hwaini na akona ciringi yake mwe macio nimo maundu maria tugukorwo tukirunga muthenya wa muthi iria kwanjitikaga gitonga wa boi ageni akwa ni marikite gukinya guko studio-ini citu giathe ni ngwiraga ni giuke na mwaki uheagwo kuri ori na ona mbere ya tuhoete mwaki ucio ketombe tuingire mohoro-ini nigetha tuingire ndereti-ini itu ya muthenya wa muthi na kuria atongoria a kanitha kuma mwena wa Rongai kaunti-ini ya Kajiado ya Rugongo moritie makanitha gutuika utheri ihinda-ini riri kuri no rugari wa kiuteti indi ti kwihangira na gutongorio ni miaho ya kiuteti iria iratongoria muingi mwandikito wa mohoro wa Cuka wa Kiarie niwe uratuhingurira uge waku na riboti ino. Makiaria hindi ya igongona ria kuruguria mutaratara mweru wa guteithiriria kanitha gukinyiria muingi mahunjio na njira igwete mihang'o iria itabaneirio kanitha-ini wa Abbas Heart Family wa Rongai Kajiado ya Rugongo atongoria ya kanitha monekanite kwaga kuiganira na mwerekero uria bururi woete makiuga ona kanitha ni iteaneirie na ikariganirwo ni ithenya riacio. The church desists in getting into the politics of the world. They must join as light, not interfere. Join as light and be members of parliament, members of the Senate, members in governance who refuse any evil
practices, any bribes, any stealing. Oneness. The church must be one before we go to unite the nation of Kenya. So number one, it is with the ecclesia, the church, we must understand ourselves. And once we understand who we are, we'll understand the vision and the mission of the church. And I want to say, because this movement is global, what we want to say is the church number one, and then the nation of Kenya will be sorted. The solution for the things that are happening in Kenya, the solution is with the church that Christ is building. Matariirie hari ndereti yegimainie na kurungiriria bururi, kanitha ndibatiĩ gukorwo na miaho ya kiuteti, na kanitha ingirugama na murugamo wacio, bururi ni ukugacira. Na hakagia na uhoro wa compromise. Makariganirwo ni mihitwa yao. Iria mehitire riria moyaga mihitwa ati uhoro wa gutungatira Ngai na kurugama na uma na gucaria njira iria iyama. Na tukirora bururi witu uria ciana citu cigereire ruo-ini na families nyingi cigereire ruo-ini, riria twetereire kanitha woe na iguru mugambo hagakorwo hatire. Ngoiga atiriri ati ni wega kanitha eigire thiini wa the political space with soberness, with sanity, with understanding. Maya mothe makimarongoreria mubango-ini uyu maruguritie makiuga muoroto munene ni wa gutigirira muingi ni wataukwo na kinyi ciegimainie na uhonokio na giki gigukorwo kiri gitugi gia kurungiriria ona mitugo kuri njiarwa. Have equipping centers because we would like to equip the believers for the work of the ministry, the way Jesus has ordained us. Handu-ini ha Inoro TV kuma Rongai Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kiari. Nake Minister wa Ugitiri Kipchumba Murkomen neugite kuri no thuthuria urathie na mbere guku bururi-ini uhoro wigimenie na andu aria marathinja na kuria aria angi kaunti-ini ya West Pokot na kwenjere ndeto eno na makiria. Murkomen aritie hingo icira riake ya guthurima ugitiri mwena uyu toria mwandikiti wa mohoro Gicimo Joseph aratariria. Thutha wa ndeto kuhunja gikundi kia andu gukorwo makinyita andu kumoraga na gucoka kuria nyama ciao kaunti ya West Pokot, Minister wa Ugitiri Kipchumba Murkomen augite thirikari ni yambikite uthuthuria. Ekwiro 13 nio maikirio ngono kiumia kihituku magikuruhanio na giko giki kia magigi na gukoretwo na kiagago kinene kuri muingi. Investigation will go on, but we will do investigation to find out what exactly happened. But also we will have to audit our systems to know how did such a very heinous act happen in a place like this. Andu anana nio mandikithitio kura na njira iri na kiriga hamwe nao ni andu atatu agima na ciana ithano gukierikana thengia wa ekwirwo kuria andu aya makoretwo makiendia ciega imwe cia mwiri. The question of this barbaric act of cannibalism, heinous act of cannibalism is now different. We need to find out exactly what kind of human beings are these and why are they doing this issue. Does it also link to mental health issues? Murkomen aritie hingo ya icera ria ugitiri kaunti-ini ya West Pokot kuria wici wa mahiu koretwo wehereirie, akiuga ari othe makuruhanite na wici uyu nimegutacukirio makinya marumu ma watho. Sisi waziri tunaomba tu wakati watu wanavuka hiyo boda wafanyiwe verification vizuri na wafanyiwe search vizuri, ndio tujue ni akina nani wanakuja Kenya na wanakuja kuishi na sisi. Hata ichukue siku ngapi, na niliambia hii wakora, hata ichukue siku ngapi, serikali ya Kenya itakujia wewe mpaka penye huko. Unajua saa hizi mtu anafikiria anaenda kujificha kama Molokon, mwingine anaweza fikiria anaenda kujificha kwa Sakatuko. Handu-ini ha Inoro TV jetagwo Gicimo Joseph. Guthuka gwa barabara itiganite cia matura-ini ni gucangiririe na njira nene ukorwo ukiotoma kwa miumirire ya irio kuma migunda-ini ona thengia mamilioni ma mbeca kwa murirwo tabarira itiganite cia waki wa barabara kaunti-ini ya Nyandarua, undu uria utumite arimi matura-ini matiganite kaunti-ini ino guthie na mbere na gukaya toria mwandikiti wa mohoro Simon Gure aratariria.
Thegi ya muigana wa ciringi milioni 500 kuhuthika kugura macini citiganite cia guthondeka barabara kaunti-ini ya Nyandarua mwaka wa 2020 kuri na icigo imwe citahotete kugia na barabara njagiriru na uguo kuhotomia mihango ya urimi kumana na barabara guthuka. Twina mathina ma barabara citu ni thuku tutihota kumiria iria tutihotaga ona ria tukugetha magetha maitu tutithaga kumiria tumagiria na bunda kana matake na bunda makuwa na ng'ong'o. Itora ria Uhuru B mwena wa Tumaini ne kumwe aikari makoretwo magomeirwo ni thina wa barabara guthuka thengi ya gukorwo riri na utonga muingi wa irio. Ihinda riri twina challenge nene muno ithui aumiri a iria ni tondu wa barabara makiria ni undu wa guita iria ona ningi gucererwo riria turaumiria iria wakora wa cererwo ukiumiria iria ni undu wa barabara guthuka no wethire andu oke magukirie kana magutindike taru wiki ino ni njitite irio hakuhe maita matatu na iria riu murimi ndoi riria akunengera iria utware o iria riu ni riaku. Maugite ona gutuika no hinya gukinyaniria wira wothe wa guthondeka barabara o rimwe kumana na itumi citiganite hari bata gutigirira barabara iria thuku makiria ni cietherwo kihonia kia ihinda wakamuira wira uria munene wa gucithondeka ukinyanirio. Tukiumiria waru icio ni tugiikaga muno itha tumirie na migongo ka tumiririo na bunda na tukiumiririo na bunda icio no kuriha na ni waru iria turacoka kugurirwo besho na niguo indo ta bataraitha citurire mbia nyingi tugigatuika a kuhanda. Turaguthaitha twenyihitie turorere barabara ici magetha maitu matige guthukira migunda iria ritu ritige guitika niguo tuhote kurera ciana citu tutare na mathina maingi. Gavana wa Nyandarua Ndagitari Kiarie Badilisha augite thirikari yake ni irerutaniria kugacirithia barabara matura-ini. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Rere muingi matura-ini matiganite makoretwo magitetia thirikari ya President William Ruto nikira marauga ni kwaga gukinyaniria tabarira cia uthii wa na mbere matura-ini toria meranire hindi ya campaign. Minister wa hinya uria uhuthikaga Opiyo Wandayi atariirie ati President William Ruto no arathie na mbere na kurutira muingi wira na uguo muingi witheme na ndo cia mihuhu iria ikoretwo igitambio. Mwandĩki wa mohoro wa Cuka wa Kiarie ari na uhoro makiria. Minister wa mahinya maria mahuthikaga o hamwe na maguta guku bururi-ini Opiyo Wandayi ni agithitie kiene atongoria aria augite makoretwo makiaria miario ya guthagathagia na gute muingi. Na watu wasipotoshwe na propaganda na vitina na maneno ya kupeleka kurudisha watu nyuma. Sisi kama nchi ya Kenya tumepiga hatua kubwa sana kwa mambo ya maendeleo. Serikali iko imara kabisa, haitingiziki. Ninyi wananchi wa Kajiado West na Kajiado kwa jumla nashukuru sana. Kwa sababu mmekataa kujiunga na yale mambo ya fujo, si ndio? Ya juzi. Mambo ya fujo, mambo ya fitina, ninyi wananchi wa Kajiado mmekataa kujiunga na, si ndio? Yeah. Wandayi augite thirikari ya President Ruto no irarutira muingi wira na kuria athiete na mbere na kwagithia kiene na guteaniria miario ya mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro yegemainie na nyongerera ya thogora wa betoro bururi-ini. Na hata hii mambo ya mafuta juzi nilikuwa nasikia watu wakilialia. Kenya bado huko mbele kabisa katika mambo ya mafuta. Kulingana na mpango ya Mheshimiwa Rais, tumehakikisha kwamba hata ikiwa tuko na shida duniani kama ya juzi, vita ya kati ya Israeli na Iran ambayo ilifanya bei ya mafuta ikaenda juu, hapa Kenya bei haijaenda juu zaidi na hata bado itarudi chini. Aretio hindi ya icera riake gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Ithwiro akiruguria tabarira cia utambia wa thitima cia tuhu guku kuria micii itanyihiire 700 niyo itanyitwo kugunika. The biggest projects that we have CS, it is in to cost about 100 million. About 99 point something million, na tutaweza kupatia watu zaidi ya 770 stima. Ni project, one of our biggest projects actually in the country.
nĩ ndeto ĩtũgĩrĩtio nĩ atongoria gũkũ matongoretio nĩ mũmbunge George Sunkuya. Almost 300 million kwa constituency zingine inabaki kama 150 kwa sababu aliweka kama 406 million ambayo waziri ameweka hapa, lakini yani Kajiado West, lakini hapa ndio imechukua pesa nyingi sana. Kwa hivyo tafadhali hata mkipata Mwangaza mlipane, nasema mlipane, mlipe madeni. Asante sana, mlipe madeni. Tusikae nje ya serikali. Na watu wengine wanasemaga nimepotea njia. Na sijui kama mnaona ukikaa nje ya serikali ukanyona hizo utapata nini ukiwa nje ya serikali. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya ithũĩro ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho mwandĩkĩti wa mohoro Wacuka wa Kĩarie, na hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma thaa 5. Mohoro mangĩ nĩ wona cihanda wega thaa 7 cia mĩaraho otorĩa maragĩthiĩ na mbere na kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ ona nginyagia nja wa itoka cia bũrũri na ũkaharĩrio wega nĩ njorua citũ cia wandĩki wa mohoro. Na ũguo thaa ici rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩa kĩũria gitũ kĩa ũmũthĩ nĩ ũrĩa a Kenya mangĩhota gũkorwo magĩthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩmwe kĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩratũma andũ ethĩ makorwo makĩrũrũngana gũkũ bũrũri-inĩ na makorwo makĩrarakwo na njĩra nene nĩ gũkorwo matirĩ na mawĩra. No arĩa marĩ kĩharo-inĩ gĩa gũthondeka mawĩra twĩnao gũkũ studio-inĩ citũ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩo magũkorwo magĩtũtarĩria hihi nĩ atĩa thirikari ĩngĩka, nĩ atĩa ithuĩ twĩta Kenya tũngĩka nĩguo tũkorwo tũgĩthondekera andũ aya ethĩ mawĩra. O mũndũ akonaga handũ arĩrokaga rũcinĩ akainũka hwainĩ ena ciringi yake. Gĩathĩ gitũ nĩ gĩũke na ngwĩraga mwaki ũheagwo kũrĩa ũrĩ, na hatarĩ ta ũndũ ta nganja ndĩna mũndũ wetirwo Samuel Mũrĩgĩ, nĩ mwandĩkani gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Ndĩna Mwangi Gĩtonga, nĩ mũhũri wa biacara, oro hamwe na David Hinga, nĩ mũtaaramu wa wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũkwanjĩrĩria nawe Bwana Samuel, ũkĩgeithagia mwĩroreri. Ndĩ mũndũ mwega mũno. Harĩa andũ mareyũria atĩrĩ, andũ ethĩ makoretwo makiuga gũtirĩ na mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩguo ũgĩtambũrũkagia rĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka twĩta bũrũri, twĩta Kenya, twĩta thirikari tũthondekere andũ aya mawĩra, ũkĩgeithagia mwĩroreri? Ndĩkĩrĩ mwega mwĩroreri, ndakũgeithia. Ũyũ nĩ Mũrigo wa Waigua Mũnjiru wa Mbarĩa Njogi, mũthuri wa kĩama, na nĩ ndĩkĩũĩ ũhoro wa wandĩkani. Ndĩkĩrĩ mwandĩkani, ndĩkĩrĩ mũbiacara, nĩ ngĩtrendaga na ngakorwo ngĩhũra biacara na kambuni ngũrani iria nĩcio citũmaga twandĩke andũ na tũgĩtungate. Na ngĩkiuge tũkĩarĩrĩria ũhoro wa wandĩkani, ũhoro ũcio ũrathiĩ kwandĩka andũ othe kahinda-inĩ karĩa wambia wandĩkani. Itiribu cia wandĩkani nĩ tofauti, tondũ wahingũra wĩra ũguo onayo ũkoragwo rĩrĩa mbere gũ-trust mũndũ na indo ciaku kana na wĩra waku kana ona kĩoneki gĩaku, tondũ kwandĩkana to kwendia kĩrĩa ũrendia, no ũkorwo nĩ ideas mũkĩendagia, no ũkorwo nĩ services mũofaga. Ũguo wandĩkani ũkoragwo gweta mũndũ ũkamũikĩria idea yaku, ũkamwĩra ndendaga we woka worio ũkauga ũũ, ũrĩa etia kĩno kamũne gĩkĩ. Onake nĩ ũkwamba ngakiuga nĩ gũkĩrĩ kahinda kau ga gũthomithia mũndũ ũrĩa wandĩka. Nĩ gũkĩrĩ ningĩ gũkĩrora rika, ũrandĩka we wĩna mĩaka igana ũrandĩka. Niĩ ndambire kwandĩka na ndĩna 24 years. Kuma hau na ũkĩandĩka mũndũ ambaga kũgĩra mũndũ ũmwe wa kwao, mũgakĩruta wĩra nao, ũgacoka ũkona ningĩ anga nĩ aragũcimba, ũkauma nja kwanyu ũgagĩthiĩ ũkona Gĩkũyũ-inĩ, ũgacoka ũkona anga ningĩ Gĩkũyũ nakĩo nĩ kĩragũrigithia, ũgathiĩ ũthiĩte ũguo mũico ũgagĩkũra, tondũ no ũkũra ti atĩ nĩ ũru wao, no kũrĩa ũrathiĩ ũkĩmathomaga. Rĩngĩ mũkaga kũiguana kana rĩngĩ magakorwo nao na ambition, onao marenda kũigua wĩra ta ũrĩa wĩ waku, na kaingĩ hau nĩho mũngĩhĩtania na Gĩkũyũ. Ti atĩ nĩ ũhoro wa ũici mũno, nĩ ũndũ wa onake arenda atuĩke o ũguo ũyũ hana. Ũgathiĩ ũteithũrĩte andũ acio, ũkamenya rĩu niĩ ndikwenda ũhoro wa andũ aya tũracindana nao, gwetha nayo andũ a mũthemba ũngĩ kana kabira ĩngĩ, na ũgoka ũkamenya nao mena gathĩna kangĩ. Gũtirĩ ũru, wandĩkani ti smooth, ũthiaga ũcenjetie na ikĩro. Wagĩa ũyũ nake tarĩu niĩ nĩ njĩtĩkĩtie mũndũ ũrĩa wendete kũiya mũno kana kũhutia mũno wĩra-inĩ akorwo perfect mũno na gũ-perform. Nake ũrĩa mũthingu piũ wĩra-inĩ, nacio sales cigaikara ciĩ thĩ.
tondu thingu cio wake utumaga wagikire oro uguo agikirite riu kiria murikania no wiyaga ugikimura andu gakiye cia wira ngwenda kuya riu giko tugikage o no ti ukiye cia wira tondu wamuvuta ni ukuhorokera ni wira ku ni guthina thi kana ugithio kahora nayo ni experience nayo kumoka wagore ni ku ndambirie mawira makwa na ni ku ndaruta biashara cia kwendia ndihana ni gunengere kindu giakwa tugakiuma hau ngima kwendia indo ngiambia kwendia mbeca ndakona ciringi 1000 kanengera na 50 hwaini na ni ndiendaga gujokeria ngiri ndabatie 50 riu hindi yo no wambia guthamia wira from your store ukarekori ukamuhe indo mbeca arute wira akurutira wira hari wiguaga money work for me hari mbeca ati nicio irakurutira wira ngakiuga murutura mawira ni tofauti muno kuringana na gikiro kiria ari ukiambia wi gatagati-ini no ugithiru kuritaya ugikinya rumi hari mundu atuika serious ukamenya ru ndirenda ru ona ti performance ndirenda royalty tondu performance yokana guku miaka eno ya thutha ukiambiriria 2030 ugithi kuringa 40 ru urenda royalty tondu urenda kuhuruka wega ndurenda ngui na andu urenda wira mugima guku ngino mundu ahanyuka mahenya ugikinyira indo ici ciaingira moko ru ni uhoragira ugaceto ugaituika mundu ru urenda wira mutheru wira utari na mabogo yani ati ureka advert guku wiko ria ureka kuna ni uraraunchi kuna haraka yo ndenda ni thukagia wira tondu demand ikuhaica wena ure mone kuma supply koguo ni kwendaga ugathiruka undu kanini urahinya wakinya hindi iho mbeca ndwagite tondu inacio ru urandika andu aria professional murandikania na contract kiri gwika murathi murikanire na mitatara mihinge na utari kurugaruga kuri ngi wendaga haria ngwirire ona ko ni mucidura maka urenda we akurehere mbeca ndiukana mukiye nake kana ni mwike atia murikanagira ru tini ukuya ru endia goro ri cia iguru ru no amwitikirie customer hakinya ni undu ungi hakinya ru ni gutuika to no nginya uri kifezi wa Kirinyaga ukaririkana kuri undu wirire mundu wa akawetikitie mundu ucio wake muno agikoni ujirie ndendia goro cio ni cia iguru koguo na no amwenderie kindu hatari amwenderie kindu kiuru wira uthuke waku tondu ningi no turakibatara irathimo wira-ini uriku ngiciria nigetha ngihe andu acio ngikamweke uhoro wa mawira ni muritu na ni ukiri uri ubangagwo ona uri uthiaga na hari ukinyagia ti hindi ciothe ukoragwo wi smooth ndio muno. Alright, njoke hariwe Mwangi Gitonga ukigithagia erorerie andu ethi ni marara kwa muno gukorwo ati matina mieki ya mawira thini wa bururi witu wa Kenya rimwe ni turona magitoro nja wa bururi na makona mawira kuo hii tuta bururi wa Kenya ni ate tungika guthondeka mieke eno ya mawira. Thank you muno mundu Gitonga ni njitagwo Gitonga wa Mwangi ndi muhuri wa biashara endagia furniture uria thirikari ingika guthondeka mieke ya mawira. First of all ni kuri mawira maria makoragwo ni kuri mawira ma white collar jobs ni kuri mawira ma moko na ni kuri mawira bado mafataraga experience. Ni ukoraga hena mundu thomete agathoma oro miaka mingi agathoma ta miaka 7 ndagitari no aigira thini wa field gutire na mawira. Kindu kia mbere ufataraga wambe wiyurie ni atiriri mundu hindi ria ri thukuru ri ni ahitukire tondu kindu kiria witagio makaratathi nigetha mundu ria arakwandika ambe on experience kana one ni wahitukire kigeranio kiria ndungikiuga ni wathomire no wathi makaratathi ni kurora wanyitire ii kana ndwanyitire kindu koguo hau no he gukorwo na challenge nene muno makiria. Koguo undu ria ndireciria thirikari ingikorwo undu uria ndireciria thirikari ingika gukorwo ikiheana mieke ya mawira undu wa mbere ni ku reduce taxes tondu koraga andikani mena challenge hindi iria taxes cia bata kana hindi iria taxes cia iguru muno ukoraga riu mbeca iria mangihuthira ati kwandika andu aingi nicio ciratinio mwena uria. Koguo what happens ugukora already hena mbeca thirikari iroya iria cingihuthirwo kuongerera aruti a wira mbeca kana kwandika andu angi a wira. Koguo thirikari muno no irore hau horo wa tax kuri andu aria marandika kana kuri kambuni iria irandika andu angi a mawira makamaiguira tha nigetha nginya andu acio marakiandiko kana aria marakiandikana makonaga kamweke ga gukiandika andu na kukumariha wega. Another thing uhoro wa training kana uhoro wa gufundithia andu kuri mawira mafataraga andu mafundithio. For example kwina maundu macio ma online ta muthuri ucio auga uhoro ucio wa
wa trade andu magabatara gubundithio na mundu akamenya niki arabatara gwika nigetha agakorwo akinyita wira ucio kana akamenya kana hihi no wende gukorwo interested na wira ucio. Tariu kuria gwitu tugitura furniture ni tuyaga andu mundu wari bathomete university no akiega kamweke ka wira no oka mundu ucio menye ndabundithitio guthondeka furniture koguo kiria twikaga ndimuheaga mieri 3 akamba akaingira kuria workshop aingira workshop ambe efundithie gutura amenye giti giki ngikuheri githondekagwo na pattern eno koguo mundu ugugikinya mweri wa kanari ena ka experience koguo mundu ucio ri ni ukumuikiria kawira ukamwira boture giki ukona uria kihana koguo andu kuheo opportunity ya gwibundithia maundu maya kana andu kuheo opportunity ya kumenya maundu onokorwo ti maria mathomeire ngwicio ni kamweke karia gakoragwo igekega ka guthondeka mawira nigetha ona o mundu akorwo akigwatira handu agikorwo akiruta wira. Thank you. Na ona ni ngwenda muthuri wetirwo David Hingo na akiagitamburukie na niwe mutaalamu witu muthenya wa umuthi na ona ukigeithagia mwirori no gitamburukagia ri hari kindu muthuri Tigitonga agweta kindu gitagwo skill mismatch. Wakora kwa muhiano mundu ni athomeire umemerekia no wa murehera kamera ndangihota nginya kumithondeka. Mundu kwa muhiano ni athomeire urigitari no cindano arona thakame akaruga akehera hau naho tugwika atia ukigeithagia mwirori. Thengiũ muno Gitonga. Ni njitagwo David Hinga na gwitu ni uthaya Nyeri handu hetagwo Nyamari na ndi mukenu muno Gitonga gukorwo ndi haha tondu ni tabarira njega muno ino ni undu wa ayuthi na makiria tari thirikari uguo iragerera maundu maingi ma kugiika hi ni undu wa ayuthi kana Gen Z ni wigetha tumenye uria tungika nigetha tucokanirie bururi hamwe tucokanirie generation ino itu hamwe na tari uguo kuhana ni undu wa unemployment ikwiri iguru muno. Youth thaici ugitara around kuma miaka 18 nginya around 35 years old acio nio youth na most of them around 65% ya andu acio matina mawira. Ntakuga hari gicunji kiigana andu aria me mawira hari youth it's only 35%. Nayo ni ucio ni ugwati munene muno hari bururi tondu tiga gukorwo kuri na unemployment nginya aria andike ni mararega kindu gitagwo underemployment. Uguo ni kuga Gitonga we wikite umemerekia uthomete umemerekia na riria woka kahinda ka mathaa meri kana matatu warikia wira waku hihi uri kawira karia kangi uko ukirutira hihi Noro kana haria hangi ukiruta mawira maku no kuringana skills ciaku na energy yaku nduri urahota kurikia kunina kana ku exhaust hinya waku ni workforce hinya waku urifutie uko ukiruta wira. Ugakora mundu ungi nake athomeire hihi mathabu kana athomeire kindu kingi no kuringana uria market ihana ndari na chance iyo ya guthie gwika kiria endaga. Ugakora mundu ari mjengo-ini ona akiruta wira ucio tika mjengo hiyo ni akwalika wira handu ari reception-ini ni kite accounting ni passion yake no ndari haria agirire kana haria araigwa fati gukorwo ari hindi iyo riu ari hau ari mundu under motivated tondu mbere ndaraigwa tareka uria afataire gukorwo agika. Keri angikorwo mundu ucio mbeca iria akwa ki expect kuona kuringana skills ciake iria thomeire kana kuringana na kiria erutite gwa kahinda karaihu nigetha ukia korwo hau ndaraigwa tareki araruta wira ndaraigwa ta kiria arona tareki ukifataire. Iyo ni fact imo ya underemployment. Riu ngicoka urore unemployment riu nayo hau niho hari andu aingi mari na unemployment ni kuri andu unemployment no megania maita meri kuri unemployment ya andu aria ni job seekers ni aretha wira all through ni aretha wira na ni arenda wira ne reduce wa kuruta wira no hatire gwa kuruta wira. Hari ungi nake he's unemployed no ndai na wira wa wira tondu mundu utari na bata na wira na andu acio the ndungirora ati urore aria marenda wira na aria matarenda wira. Tariu uguo arauga horo wigi thirikari uria fati gukwegeka ni undu wa andu tacio ifati gu consider andu acio mari othe nginya nigetha andu aria mari thi kana aria maraigwa matirenda kuruta wira na no marute imacokanirie mari othe hamwe job seekers na aria matarenda wira no ni unemployed iciri horo wao mari hamwe nigetha ithondeke mitaratara
mitaratara miega ya kuhota kumathondeka matuike andu mena bata hari society itu. Njira imwe ni hihi ni entrepreneurs. Muto ni mutu wa wira. Ni mundu hotete kwandika andu. Ni mundu utawira gwa kahinda karaihu. Na ungimuria ginya hau ari ndakinyite hari arenda gukorwo ari. Niguo. Na nigetha athii kinya riu ringi kana athii hau mbere kuringana mubango wake wa kunenehia wira wake kinya hari arenda ni akubatara andu extra. Na nigetha akinya hau ningi ni akubatara support in one way or another. Hihi kuma kuri suppliers yake, hihi kuma kuri customers yake, na muno hihi kuma kuri thirikari. Na angihota kuwa na support ya kuigana ri wira wake ku expound ri ni create employment. Ni akuhota kurehia andu acio matari wira, na ni akuhota guthoma menye uyu niwe ngubatara, uyu niwe itakubatara, na ake ucio ungi atakubatara ri ndawe kubatara ni mundu ungi kuringana na thirikari ire thondekete. Gioka hariwe Sam Pesa hari kaundu andu maragia muno ugatuika ati ungirora hihi mundu uria warigagia na hihi tigukimeneria githomwe no ni kaundu karagio muno ungirora mundu uria warigagia muno hindi yo mwathomaga waingira tha ici amwao nio nginya matwandikite na mena mbeca nyingi aria twatongoragia hindi yo no ithuĩ turagithinika. Hi disconnect no yukagira hati ugakora mundu uria taingiragia githomo ena wira na agatongoria na akandika aria matongoragia hindi yo. Disconnect yo yukagira hahi yukagira riri mutongoria. Riria mundu arathoma cukuru akoragwo agithomithio kuririkana undu. Nduthomithagio kugundura undu, kuthomithagio reference to ifuku fulani, gwekirwo kuna kaingi kau ni ga system gokire ga gutiga ru nanga na CBC gucenjia rona rucia na irana cha talent ciao. Ukoraga ru mundu afundithagio wenda gwikona tukania kina, wenda kugura kina no girire kuna, wenderie hana. Maundu ma guthomithio ni gucopy, you copy others. Gutikire na uria inventor wake bangire maundu ma witondu na mundu wake ambirie cukuru ndakirio mukigu. Koguo andu aria toguma kwaci matathomete wani tondu nao ni makona chance ya kwi hatire kindu arathoma ati ya kuririkana. Riu ni arore bururi uyu arore hari ari amenye ru ha guhariria ati haume mbeca tondu no handu wambie kiundu wone haha ari atumia marauma kiama. Riu ni na ndina ngirigire mondo cio ni ndathani igire cia kamenyereri ni niko ngwendia na riu hau uhoro ucio ndurani gutinda ati ukorwo gwi stock urambite anga kugira ku anga maundu mau ma gwaka shelves na ki we wona andu haha wona mbeca wona niki mangikwa matari nikina nikio kana gacungi kana ona gathambia okire ungiciria kuringana hau ri na niguo thwe tweka twathiaga ndia ndaruta riu ndarikio igwa gwetagwo kindi ria turuta wira wa mari riu igicoke githithiite thi tondu no maundu ma digital mari riu yendagirio TikTok kwa mundu indo ciake arauga ona ka cie nyumba aragwitira na riu horo wa gukinyaniria ati wagura ni ngwikuriha rio ikihero uria wale wa mari wa ngari cia guthii mathoko-ini andu magoka kuona ati tondu muhindi mujinga ni oka ndu twitaga muhindi mujinga ni undu wa uria urakindi indo raithi no we ni mathabu wikite kona ni ndenda ciringi 30 o hari o kindu ngagikwira ru tofauti ya mundu uyu uragundurira kiundu nena nio na mbere na thutha gutire kindu ndari na certificate anyitite ndari handu etereire gugetwo we etereirwo atukanie riera riume mbeca atukanie hakiri ciake ciume mbeca na ni mbeca ikumuigana agacoka agetigira muno itikanathire akagia discipline yake ya kwiyethera akagia discipline ati ni ndigitekera kuhara ndingicoka gwitu ringi ni ndigicoka mukuru-ini maheni manyu kava ni menye uria ngwika no ndigicoka ku akamenyerera uyu naka wako andiko ri akagia comfort zone rutae ru haha no thutio hindi ndurenda gucenjia rangi no uria ngeciria na ngana wina oya muthenya kugihitia kuhingwo guo fairo cenjio rangi uguo twike ru ningi werwo tabiciri na kiundu either ukivenche TikTok ini o level ini we waririkanirio yo wathomeire ati no ngori ngoro na kamera iria njega taru ona ingikuria kamera iria njega hani ukunjira ni ona ndiciu ino ni ungigweta mbeca uria ciumaga no menye uria ingika na hote kumiendia kava ngombithie mundu oko yuma milioni imwe ndimwe wathiaga nayo waini ngagira kindu kinini ni ndikumeciria ati we toguo ngimenyera utindo ukimihura na gatamba ni athie nayo
uguo ni ne nguriski to ni menyere kumo hari akiambiriria tondu na muturiro wakwa we at risk ati nie ndire certificate digitally ndi ko digitally ro ndware CV nie na ngai wakwa ugage face ngai waku ugagiko gikorwa ati we ni urathi unyitithiti oria weka uga succeed ningi ru ni uretikirio ku jack of all trades ukambia yo ikarema icio ugathia ikarema opportunity oginyoga kukaloketi line ire yako itondu guthiaga uguo ugakora saruni ndia muingira kinyo taruni ni nyejete nyende ndagura mari ngacoka ngauma hau ngambia gukomborithia hurubaru nderu ni ndacio na cie taxi wora cio na cie hurubaru ni hurubaru ni ndaciguraga ukanengera igana muthenya wethi uri kana ngakomborithia iciko cia gukoroga ito nake mwaki arenda gukoroga hau nja hake ngutirani ndi ati no nginya agure iciko icio ciothe angenengera 50 giciko kimwe gya gukoroga ne gukoro nacio enda nyamu cia indo icio gathi uthiete uguo cenjetie nginya ugekinyira we no atuika mundu munene wa biashara koguo haria we munini biashara-ini nirio we yakaga na kuhiga riu tha ici ni nduri ndungindehera nie ujinde no ngiko hana atia nigukwira na nikio ujitira to no ningukwe solution ngiuka we gitoga to ni ndirona hari kaundu urahia hari kaundu tuga ati amwaria matanyitaga githomo ni matuikire andu anene muno guku bururi-ini no gakorona amwe ni mandikite andu aingi ginya aria mari ogi hari murutwo ratwirorera na ni ahitukaga biu akeuria agikorwo aria maringagia nio maratongorio muthiri na nio mena mabiacara ri hena bata githome hena bata thome tondu na mawakiri ni magithomete na majaji na kuna so many professions aria magithomete na magakiona mawira but the fact no kiuria kirokira haha mundu uyu utathomire wega kana atahitukire ri ni aroka akadu very well in the business industry. Number one, mundu uyu menye hindi ria gwa kigeranio ndakoragwo na kanya ga kuingira university, ndakoragwo na kanya ga kuingira nginya college tondu college bado ni cigikoragwo na grade ile mundu abatie kukingira nigetha agagike mundu ucio koraga mutundira ni atuika akinya handu akinya mwisho riu akinya mwisho ri niguo ambagiriria gwiciria ni ati ingika nigetha nyone uboco wa muthenya hau niho mundu riu aigagira biashara-ini ukona mundu ni ambiriria kwendia smoke ukaigwa mundu ni ambiriria kuhuku akambiriria kuhuku na hindi ria mundu ambiriria to maundu tu tuothe andu ni makoragwo na kindu gitagwo financial discipline andu ni mamenyaga ni kuri rucio na mostly andu aya ni ukoraga no korwo matiagire na knowledge ino ya mafuku hena kindu makoragwo nakyo gitagwo genius andu makoragwo very genius ni ukora mundu ucio ni science ndaranyita onaki no angiguturira kindu kana akuhe idea ingiranaga wega muno makiria koguo ni gukora ni mandu matiathomire na urakora niyo maradu very well in the business no menye ni tondu wake maita maingi ni tugaga gutire na mawira but jobs are created ni gukora mundu uyu ni athie ni agura gaturori gake ka kwendia smoke ambiriria kwendia haya akona ni save agetha ka base kangi akaiga akandika mundu agetha ka base kangi akaiga mundu by the time aroka kuhingura hoteli na kana aroka kuhingura supermarket already urakora ni financial discipline na ukakora ni gwituma kuria reto madarakoma tondu ni aramenya angiaga gwika uguo no ekurarira na gutire kindu angirugamia ugie ati nie ni ndathomire ngani ati ni ndathi kwa prime wira koguo tondu ni ukoraga actually andu aria mathomete ni makoragwo maikarite thini wa comfort zone maramenya ni megwitwo ma interview mundu ucio arathie karugamia kihoto giake ni thomete ndina masters ndina degree no gakora andu aya matathomete gutire kindu na kimwe mangirugamia koguo kire mangirugamia no marugamirie hinya wao mauge ni ingiaga gwitungumania gwakwa gutikurio koguo no muhaka andu metikire ona wewe mwandike no horo wakorwo na mundu gwitwo Gitonga ni watubundithirie kaundu kanene muno makiria ni wega andu magakorwo na kindu gitagwo side hustle ana angikorwo we ni wandikitwo we office hana handu uraruta ta make sure we na ka side hustle gaku handu karakuingiriria mbeca cia oro muthenya tondu hindi ya corona hindi ria andu mokire makirugamio mawira hindi andu marugamirio mawira andu ingi muno ni macokire icagi-ini andu ingi ni magire uria mangika ona umuthi andu ingi matire marikava ni tondu wake ni tondu wa andu agwetagirira o mushara wa mwisho wa mweri nigetha
mushahara ucio uhote kuriha bills. Na most of the time mushahara uria andu marihagwo mwisho wa mweri, mushahara ucio wariha bills andu aingi macokaga thiini wa comfort zone marakimenya mwisho wa mweri mundu no arika atia na waririho. Koguo andu magitikira kuma from their comfort zone, andu mambiririe side hustle. Okorwo we wandikitwo office ikaka kiosk handu thie wike kaundu kana iga nduka yangu iga handu hana ati ono kiruta wira waku hena 500 maraingira oro muthenya and na mundu bagiriria hau ona ni ukinyaga handu ukona atiriri na nduka no nganira ingi concentrate nayo ri ona no ihe mbeca nyingi gukira ici ndirandiko uka resign wa resign ire hena muyuthi uturite wendete hena muyuthi uturite wethaga wira nake akaingira position ini iyo yaku no ni ukoraga kuri makambuni kana thiini wa thirikari parastato ini kwina andu ma dominate from 19s kana kuma 80s no toiguaga no moiguaga matoraga kuo ona matire mathenga. Koguo andu aya matangienda nao maume mathie meethere kana create their opportunities negetha matigire mbeu njithi kana matigire mbeu njithi those opportunities, then we cannot grow. No hindiri andu aria madominated thiini wa makambuni for very long time magitikira no mehere ona mbeu njithi ni guka na yoneka mweke kao na omekurie maume andu angi nao meke atia andu angi nao mahote gukorwo makiingira. Alright, hari kaundu ndakururira haha anejwe ikuwa bosi ni arerorera andu aria a mucara mundu akaiga kanyamu handu wakorwo ina ka side hustle niguo uraragwo taka ciringi gaku iguru wa mucara niguo na to negoka hari bwana hinga ndeka itari kuraya no tuliurania na andu aya mathoma to aingere magi bururi haria tukinyite andu aingi ni athomu ni maracagura mawira kwa muhiano ni ngauga ndigitonga ndigia kana mahiga auga ndigitonga ndingedia simoki ndingika undu muna tondu na degree kana ndina ki na andu acio tukumateithia atia no gwa thaici ngwenda tunyitanira na mwandiki wa mohoro Robert wa Maina ari kuria mwena wa Naikuru nigetha nake atuhotithie gucenjania meciria maitu maguko studio-ini na kuria mwena wa Naikuru iguru wigi ndereti itu ya muthenya umuthi uria tungithundura mieke ya mawira guko bururi-ini. Nĩ ngatho na thĩinĩ wa uge waku ũmũthĩ tũrĩ na amwe a aikari a kaunti ĩno ya Naikuru tũkĩenda kũmenya kana hihi kũrĩ na mĩeke ya mawĩra makĩria gũkũ bũrũri-inĩ kuona mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩingĩra thoko-inĩ ya gwetha mawĩra o mwaka ĩrũgamĩire namba 800,000 na gũkũ nĩ kuga atĩ gĩcunjĩ kĩa mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ gĩrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ 100 harĩ a Kenya arĩa othe marĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo nĩ kũringana na mathabu ma thirikari ma mwaka wa 2022 imwe kwa imwe tuigue hihi kuri na mieke ya mawira guku bururi-ini na makiria guku kaunti-ini ya Naikuru. Hari twaria kwa ni mwirigi wa gicuki kuma Nakuru Town West itura ria Roda na ndirona ta wagi wa mawira urareho rimwe thirikari ni irachangia wagi wa mawira ni undu wa kurehe magoti marito na maingi thiini wa factory iria ciekuo. Taru ngirora ihinda rithiete ta mwaka urathirire kambuni nyingi ni cirikitie guthama bururi-ini kana kuhinga okorwo ni supermarket taru okorwo ni ta Nakumatt uchumi ni cirikitie kuhingwo ugakora kambuni ingi nacio ni cirathama guku bururi-ini cigathie Uganda ni undu wa magoti ma thitima na ringi ugakora okorwo ni ta house rethie ni iretio ugakora iretio murutu wa wira ne gacoke getio mumwandiki riu andiki makona ni marahinyiririka muno uguo kambuni nyingi ni cirahingwo. Taru ngirora thirikari ni raugaga ati kwina mawira to ni rakiheana mawira ma gwaka waki wa manyumba no ngirora thimiti uria utumikite mwaka uyu athirire na mwaka ni munini gukira thimiti uria uratumikaga miaka wengi uguo ni kuonania andu aingi matiraka na andu aingi aria makorwo magiaka ugukora ni ahuria biashara na makaga na mbeca iria makua maruni tondu gwaka kwi goro muno. Riu ungithi bengi ukore maruni kiria interest ya iguru ucoke ukore at the same time ukore naguo mwako ni wagia goro andu acio ni mekuremwo ni gwaka uguo unyihu wa mawira wikuo muingi muno na wanake ni ngumae hoya metume to nginya ikare huwa twetere wandiko ni thirikari tondu kaingi na kaingi ni nyonaga ringi ungiona mbeca profit ni nyonaga ta icama gukira wages uguo mwanake angihura biashara ri one profit ni ekugia na morale ya kuruta wira muno makiria anake ona itumage ituma tondu yarora ngona anake a Rwanda na Burundi ni maretwenderia kahwa kau ga 10 na tugumu twa 10 na no marona faida uguo anake ni megwitikira na ometikira gwituma na yo thirikari onayo ihe andu kamweke ka kuruta wira cio niguo woni wakwa. Asante sana. Thank you. Labda tusikie kutoka kwako nafasi za kazi ziko vipi humu nchini na labda hali iko vipi?
Na mimi nafahamika kama Derrick Jones Asonga na tuko hapa Nakuru. Kuna hii political instability kama venye juzi tuliona kwa hii maandamano ya 7-7. Kuna some businesses zenye zingine zime have to close kabisa, zingine zina yumba juu ya unaona kuna venye hakuko stable sahi politically. Wewe mwenyewe unataka kuanza biashara kama youth umetafuta pesa hapa kule, umeomba tu loan hapa pale, umeingia tu chama hizi Uwezo Fund kadhalika, ukuje uanze biashara yako tao. Ukikuja tao kesho ukikuja kufungua kazi unapata kuna hiyo kuna hao maguns, kuna hiyo rowdy situation yenye hata huko sure kama, na pia utapata bidhaa zako zenye ulikuwa umekuja kuinvest nazo zinaibiwa, zingine zinakuwa looted, inabidi ukuje uanze tena from scratch. Na hiyo kuanza from scratch tena ni ngumu, so inabidi ushut down. Ukuje tena uanze kwa hii mambo ya kutafuta employment. Na ukweli tu usemwe, hii mambo ya kutafuta employment si ati uko guaranteed na papers zako unaenda kupata. Kuna venye inahitaji ka connection in quotes. Kuna hizo papers zako unaenda unasoma primary, secondary, college, university, ukikam na hizo papers zako zote unaambiwa don't call us, we will call you. Ukingoja upigiwe papers zako unakuja kufungiwa nazo Mutura kesho jioni. Ucio ti uge wakwa ni uge wa aikari acio kuma guku mucino wa Naikuru na no macio ndire namo borone waku mwena wa studio letwa riakwa ni Robert wa Maina. Nĩ ngatho Robert wa Maina, na harĩ kaũndũ ona ndandĩka haha atĩ biacara no kuongeraniria ciringi na ĩrĩa ĩngĩ, na tondũ amwe arĩa makĩandĩkĩte kumania na ciringi ĩyo nginya magakinya mamirioni no magũtũtarĩria na rũgendo rũu rũkoragwo rũhana atĩa. No tũtanathiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru Bwana Hinga, harĩ kaũndũ twakorwo tũkĩũrania nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa matathomete kana arĩa hihi mathomete no gĩthomo gĩkamarega na nĩ tuonaga magĩtherema. No harĩ mũndũ ũthomete biũ na agathoma agacangarara biũ, maratathi make nĩ mega, no wakora andũ acio maingĩra wĩra-inĩ matitheremaga amu wao hau naho ũtiganu ũkagĩra gĩtonga tũkomba gũcoka o harĩa harĩ gĩthomo. Mũndũ ũcio agĩthoma athomire kuma harĩa ambĩrĩirie nginya harĩa akinyire nĩgetha acoke acagũre kothi kana wĩra ũrĩa arenda gũkaruta, na ambia gũthoma arĩkia aingĩra job market-inĩ akora maũndũ mamwe ngũrani mũno ma ũrĩa athomete na ũrĩa athiĩ gwĩka, na arakuma acagũrire ũrĩa kwenda gwĩka na nginya hakinya nĩ kũingĩra wĩra kana nginya hakinya nĩ kũmenya nĩ kũruta wĩra. Hau niho mũndũ okaga akarealize nginya interest ciake nĩ different mũno, tondũ nĩ agũka akore athomeire hihi mathabu kana kaũndũ karĩa kangĩ, agacoka aingĩra wĩra-inĩ, wĩra wake ona arĩ wa wabici nĩ PR kana hihi nĩ wĩra wake arenda gwĩka sales kana gwĩka marketing kũringana na ũrĩa aingĩra job market ona. Rĩu ta bũrũri tũtirĩ tũrakinya tiganĩte rĩu hihi thirikari nĩ ĩrageria gũthiĩ ĩcenjetie maũndũ ma curriculum gĩthomo, nĩkĩo ona makĩrehe CBC na CDU thaa ciretwo CBE. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma macenjie nĩgetha mahote kwa-line wĩra na skills cia mũndũ, na kĩrĩa gĩtũmaga wone mũndũ nĩ athoma acoka aingĩra job market-inĩ wakora ndarafit tondũ mwĩcirĩrie aumire naguo gĩthomo-inĩ nĩ gũingĩra naguo wĩra-inĩ. Na rĩu tani ona niĩ ngĩũrio thaa ici niĩ ama direct importer wa ngari kuma nja, ngĩambĩrĩria niĩ ndathomeire accounting, ngĩthoma accounting na ngĩka finance. Ngĩambĩrĩria wĩra ũcio ndambĩrĩirie ndĩ mwandĩke ngĩrutĩra mũndũ wĩra wega mũno na nyonete ũũ nĩguo ndĩrenda, no ndĩ kũu gatagatĩ-inĩ ngona ndĩ wĩra-inĩ nĩ ndĩrageria kũmenya wĩra mũna ũrĩa ũthiaga tondũ interest yako ĩrĩ hau mũno. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga andũ ethĩ arĩa andĩke kana arĩa mathomete wone mũndũ arĩ wĩra-inĩ ũtaramũsatisfy tondũ skills ciake kana wendi wake na ũrĩa areka hau arĩ nĩ maũndũ merĩ mataratwarana. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ aingĩra wĩra-inĩ aruta wĩra arega athiĩ ageria ũrĩa ũngĩ warema tondũ we mwenyewe ndaramba akageria kũhithũria interest ciake harĩ mũtũrĩre wake, tondũ kĩrĩa mũndũ endete mũno gĩtonga kĩrĩa wendete gwĩka mũno kĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩgĩgũteithia gũkĩra kĩrĩa ũreka kĩnene ũtarĩ na wendi wakĩo. Andũ arĩa ũrona thaa ici nĩ aingĩ athomu na matirĩ na mawĩra, nao nĩ andũ angĩ different mũno tondũ nĩ makaga mũno ngĩona mũndũ nĩ mũthomu na ekĩte kothi na hihi ekĩte journalism ndawe
na kwina opportunities nyingi ingiciroka no ni aenda guikaro hare journalism na ona wamurora wedu wake na interest yake na uria kaga better it's not that na kiu nikio akacoka agakorwo riu nake aenda guikara o haria ri comfort zone ni etereire nginya akona wira uria thomeire tuge tani hinda agikira mathabu ici ngire ha mundu wa fiji karite thi njiteire njirwo ikona njike ndikie nyinuke iyo ni factor imwe ngwirire ya underemployment ni gukorwo uria wandikitwo na uria wikaga nduratorana na uria wendaga gwika hari mundu rakwirorera ri wauga wekite mathabu ndekire mathabu thaici wikaga atia mathabu ni uramarira mathabu ndamarira in fact njethete mundu wa kunjikira mathabu macio the good thing net ndirahota from his side ndira understand to ningikite ucio ni wira uria thomeire no kuringana na uria ndireka no uria nyendete uguo ni undu itangihota gwika currently tondu interest yakwa ni different muno kana wendi wako haria ndakinye nginya ku realize ni different muno na wira ucio ndekite wa mathabu but still ni urandeithia na ni uhete exposure ya kumenya economics uria ciwakagi kana finance na hidio skills icio washirehe na ushi incorporate na wendi waku kana interest ciaku ni ciwakaga wega muno na tu kungirehwo wiro ni woka wareherwo maratathi maya ni urandikwo wira wa mathabu na uria uraruta thaici ungithimwe no riku ni ndareherwo maratathi ma mathabu na uria ndireka gutiri hindi ingitegira gucoka haria nyumite tondu hindi ciothe mundu akikorwo akigeria gukinya ikinya riu ringi ria kumutwara haria korwo arorete kabere tondu ngikora akiruta wira thaici utaramenya uria bangite miaka 20 kana miaka 10 guka na kuringana na wendi wakwa ri already ndina mibango ire njigite kana iria bangite na thutha ngamenya gugikinya hindi na ri ndenda gugikona no mathabu maya tikuga ndimabataire mathabu maya ngimathoma na haria ndamathomire nginya ngimakinyie ri no ngumahuthira ngiruta wira uria ndiraruta wanyita na tondu wira uria ndiraruta to nginya ndute gwate full time ndina maundu mangi hingikaga haha kando tondu ningi employment gutire wira utathiaga ukagwa na toguo ugagitongauga muni aruta wira ukauta wira ugacoka guka kiundu maundu magacenjia nikio wonaga mundu akigeria ku diversify goko tiga uyu wikaga ika kaundu kangi iyo ni njira ya create employment tondu wina kaundu kangi ureka ni wahota kumenya kwina chance ingiciroka cingiguteithia we na cingiteithia mundu ungi na hindi iyo urageria ku diversify urageria kuma hanini na ndauga urute wira ukirugarugaga iyo ni njira ingi ningi ko itari njega muno hari murutu wa wira ukiruta wira abonyithio uri ureka na unyitithie wega ugikinya ni ku diversify kana ugikinya ni kinya riu ringi we sure wira waku stable kana ureka ni stable ucoke riu wajie gukinya ikinyanja ria kugeria gwika diversification ni undu wa just in case na ni undu wa nginya create mawira kuri we mwenyewe na kuri andu aria angi hindi mundu wa diversify ndio uta guthondekera andu amate wira kana aria mena hauja hihi ni andu anyu hihi ni arataku hihi ni andu mwagithoma nao na hindi iyo ni hotaga kumenya tondu mbere hihi wina uhoti wa besha tondu factor imwe itumaga andu makoma matakuhota guthondeka mawira niko wa kindu gitagwo capital na mundu uri na besha ri na ina wira stable na ri na meshiria matikihana kuri andu makoma mena meshiria maingi ma kuruta biashara kuri andu makoma mena ugi muingi muno na ena kinyi haria aruta wira ni akota gwika kaundu kangi na ni akota guthikariria na mbere na ngumakie muno gitonga mundu ni ambagiriria na kaundu ingikwira riu ndakwira ni ndehaga ngari kuma nja ni ndehaga cuma kuma nja ingikwira ndambiririe na kwendia ngari ndambiririe na nduthire ndathia na wira tondu ngithie wira haria ndandikitwo ni muthungu ndathie na matatu ngigura gatuthi kau niko ndahuthagira ngathie nako wira-ini gikinya handu ngiona gatuthi gaka ni ngukendia ngure kangi kegega ngiendia gatuthi kau ngigura kangi ndagura ngiona gatuthi karia ka mbere uria ndakagurire na uria ndakendia ni kahe kanyamu ona gaka ni ngwendia kahe kindu ngithie uguo gatuthi kau ndai nako ngikendia kau ni gakeri mbeca iria kaheire ri dash compare na mucara uria ndandikitwo ngiona gatuthi gaka riu ingikira meciria makwa gatuthi-ini gaka ri ndikuona kindu
nguona kindu ngitiga wira ngemberia kwendia gatuthi nduthi ya kau nduthi ya keri ndambiririo uguo gikinya handu ngiona nyambirie wira nduthi na ngihingura na nginya tha cino ndiciendagia no ndiciendagia ndi nduthi ni wira wanyita ri ngiona riu ni ngwanjia riu kurehe kiria ndeciragia tene ngari kuma nja na ngiona wira ucio ni waruta wira no wira andu no ndi unyite riu andu ria turaruta nao wira ni kinya handu ugeka kindu gitwo delegation wira uyu urarutaga nginengira mundu riu weruta na no ndiraruta no ndireka oversight riu ndirenda guconsult na undu muna na kiu nikio kihitagiria mbeu njithi tondu riu wacokire meciria makwa kwa maikarire haria ndaruta wira njuge hau niho ngustick naho kana uguo niguo ngwika ndingikire hau ngiandikite hau gucio mundu ngiri hau ukiaria hau arikiriria ri ndaigua ta waria tandu aria matwaragiria riria twari thukuru motivation speakers auga wajirie na nduthi ndaici urendia ngari auga matwiraga ati majiri mundu ajirie na mboco hau no tugucoka mbere ya tuikirie turania atiriri ha naho thabari no yakwanjia biacara ihana atia tondu andu ni mamihuthagia wakinya ha gatagati-ini ri mbere yokinyete hau ri gathabari kau nako kahana atia uguo ni tukurania ona twacokereria na uguo thaa ici twambe tuikirio hanini no ndugathie kuraya nyamu ni twacokereria na mboco Specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Jarubeta. Oyo. Umete kuwethi mati yoguo. Thegio nyuma kiama na aha kwa wasege we hiko guo rorete ku. Ukaguonie. Waigua gegere ukamenya Zenawi Real Estate ni tuoka na mururumo munene wa ng'undu. Zenawi tukureheire Juja Eden Phase 18 broti jirigere wega ciena mai na thitima neighbors na ready titles broti citurakwenderia 645,000 na wariha deposit ya ngiriga na rimwe icio ingi tukarekanira na wewe ukugura mweri-ini uyu tugagutuga na mburi me tucerere wobici-ini citu Ruiru Gituamba Plaza ngorofa ya keri kana hura thimu namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate ng'undu noru ciena title. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. What? Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Hello, Pragia. Hello? Uradia na nyina wa Chaburinyo na ndigukukithio ko kuria wanjirire Fahari Homes na Broti. Akona atia ko? Oria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitake na kuigugo ithe ndokiona kwina
cukuru cia primary na secondary o hau na ningire kanitha munene ta kĩũrĩa kũu na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway na thogora nĩ kirigana rĩa 60. Eni Jitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite kumena wa Kibioko. Tuhure thimu namba 0704 000 111. Kana tucereka Makis Nevers Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Ni mwathani ujikite o matuko-ini maya ni ajikite wega na akajehereria thoni cia kumenwo ni andu. Ritwa riake ni Jehova Rufa uria tuonagia mirimu itu yothe. Kiumia giki tariki 27 mwaka uyu ni tururumuke hamwe thiini wa rurumuka tweyo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinasara nginya thaa 1. Uria wothe wina Kristo thiini wake ni gukinyaga hindi akaingira na Kristo thiini wa Jerusalemu njeru. Nyitanira na Bishop Mwangi Zakayo kuma kanitha wa Priesthood Kamutini Church Kiambu kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2. Ndukahitukwo ni tabarĩra ĩno ya mwanya thiini wa Inoro TV. No igwate rugambi ruru ugitukira star 811 star 346 hash dirikana Inoro ni muci wa aini othe. Ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na gutwirorera umuthi tukiurania hii ni atia tungika thirikari na makiria ona githie twita Kenya nigo guthondeka mieke ya mawira guku bururi-ini kuri andu ethi ona ginyagia ari akuru ona marakenda mbeca na some pesa tutanaikiria ari kuria tukuranagia kaundu muthuruti hinga agweta nituonaga uri undu muhuthu muno ati ukaigwa mundu augire arauga anjirie na guoya nena ruru rugima hari mundu ungi wanjirie ati na itumbĩ rimwe thaici arithagia mamilioni ma nguku karugendo gaka gagutuika ati ni wanjie haha thi ugakinya hari iguru ri gako kahana atia ni kahuthu kana ni karitu? Kahuthu mwene nyaga ngikwerekera kana ituru ria wega kana ria guthii na mbere kwerekeire no ndukaheni ati we nawe wethe guoya ati ugutoga thake mundu ucio thiini wa guoya-ini ucio hau haria atindire etereire wega wake iyo gikinyanire haria ambire kuhurukirira iyo gikaire stage iria ambire gwika no ni history iria angiandika ndambirie na gwikona taruni no ndingiagoria ndambirie no ni hari undu ukaga thiini wa muturire-ini ucio wake o ario gietereire kiu undu umukaga ohana kiririmbi wa kumutongia no ukorwo kunina miaka 2 no niwe indo ciake irendu o ndakwira haha ona ngendia tiri mutiga mugunda riu tiri guo mwenyewe no akurihwo ila ni muja ino guka akona diru ya maramu igwa adia maramu ya milioni 6 no haria agikuhe history iyo hakinyire haha ati ari gucokagio gwituburi uria ati ndendagia mboco story icio ni stories ya akianjia ni agirwa kwira gatagati-ini kauri gwathiria ati ukiringa mukuyu niguo uria tugaga kuringa kuringa mukuyu o mundu ni ari na niho kindu kiri ukoragwo wigiirwo ni thoguo gwitwo Ngai ugakirwo ati he kiria baba ni wa nyumbire unjigeire indo ciakwa ciiko wacemania nacio ona ndumenyaga no wonago mabiba wakoma mundu 10,000 agakwira ona ndakurio gacokia ri we komba igana bengi gagwita turona urathi kiundu gikwagirire riera riguthakarire ru hau niho upikagira na ru niho andu aingi itha mathiaga thi biu kana agokira biu toru nayo ratua rugo gutura u we wagiirwo umenyereke ni kihinda kia miaka iho ndiramia kana na kana iri no ni ihinda riri menyere indo iria nguruta undu-ini uriku totako ungiturago guo guthi na mbere ri ndigugiciria andu ni mangitinda ona makenda wira tondu ni aramenya ni hindi yakwa akuriruka mahwa makwa maumire ni guki hindi yo maumira ni umenya gutire itunda ringi ureterera tiga riu ningi no ngwire orore ona orore muturire-ini wa andu mundu athinikaga arikio hindi no arikia gucithomithia ri ciothe na hakuhi cia hakuhi kuhikana ingi kugurana ri
ukaigua ni hindi atongete ukaigua atangi macokia cukuru wathi kuria mundu muiritu wako akwira riu na ndireciria ataingienda kwenda to ni arerira amathomithitie na thina thukuru cia thirikari uguo angiana matiarikirie no he kaundu ka mukinyirira agia indo ageire indo na riu ona gutire cukuru areha cukuru fees no mugicoka haria nikiwekire agucokio haria ati ni ndari praba ni ndari fundu wa mahiga no he kaundu keho karokire karamwika ati karamuikia mbere itha ni mwana siasa aramuria tanjira andu agukui aria nyona mukiarie nao aria wakagira mafundi wenzako ke ngirici 500 njokaniria kamucemanio awathoreka mucemanio ucio gakwe milioni 2 wokamnya hani ndiramwita ndimwitireirio no ni mbeca ndikumwe agakone ya saver ngukwira ru ni ihwa riria riumagira he muturira wamu o rimwe tu itha rita rimwe ruwe na indo irio kuruta ihwa-ini riu nicio itumaga wikete mbegu irio kuruta hau nicio ciarithanagia ukatura wigo wi mundu mutonguri iguru no hatiri ati boco o multiply uguo ona tae mushara waku no ko ni mwega tu ni uginyetie 100,000 ona teta makumi maigana ona ri weciria wari ha nyumba uri hecu uri ayange mathire methutha waku maige wega nao nigetha makinye hari uri ugoka ugikura ndungika difference hatangi ukondu gatagati-ini kau na nikiona uyu mundu murauga mwandike maisha make ni magaga gucenjia tigakombire roni wira-ini kana hindi we wira akombe roni ake nyumba nene ihiga kuigua ati ni andikite andu 30 ri mundu ucio ti wa mundu mwandike no hai kaundu wahutiriria hau no kuri mundu ogeragia mundu ucio muturire-ini wake atoire ageragia gwitungumania ukona mundu uyu ni mundu mwirutiri wira ni mundu ogeragia kuruta mawira maingi no matimuingiraga no mundu uyu hi tutingiuga ni akinyite gikiro kiria gia kuga ni eiganitie na akagia no toka mundu ucio nake thina wake ukorwo riri koi riu ni hari uria njui no uria ndorete maundu o mundu kirikire ombeirwo ni njoko hau hari mwene hari ngai witu hao mundu kuri uria ombeirwo riu angikoe wari utuike ndagitari ugicoka ugithama raini iyo we umenya gikoga iyo niyo ya recall kai umenya ona kandu athomire kai umenya no ukarikia na miti ni dawa na riu hau niho wewe wa kuheana service na kuri angi nao niyo maguthondeka ki mawira tuko tugayanitio gutakiri andu aingi ta SK ukora mundu arabia media kaya wagwa akahambia ringi kawarema na ndari kindu atari ona mbeca nacio no ndiraingira tondu yo ti raini iria etirwo ki twiragwo tiri ni muira wa maundu maria twari tuke twike na no nginya ukiorikie we uria wari ukiwike koguo angikoyo ira raini njuru ni ukuhitania na indo icira itwo mbeca ningi agikoyo imwe yaku retha mbeca ndio kana ni nginya andu awira kuri magiraga mbeca gwaku ti wira okawe weroka arona ndaingira thaingire na ndangicererwo no na cigi kinye 11 ria mwiraga ndikuma ona kaga gukinyetie ndu kana macini ti horu we ni acemba uguo ni mundu we ni mbeca hanyukanitie na kuri ungi nake urakorera Kenya mbendiki kawira gaka tondu ni ndiamenya rucio mundu customer ni yago ke ngurikiria ukona ati guginya thinacara ugeciragia ni kiria ni kwiyendikithiria kwi mwene no we ni tondu we ni aramenya no nginya ingi manage hororiku nigetha rucio customer gioka agagituriha ngakiuga atiriri aya urona matarateithika ri na niguo tungumanirie ri ni raini iri atari ari haria hatagirire tondu urenda kunjira nikio igwa atiri dukano athama urendagia nyama ungiaga ukana idea ciake agathondeka ritwa-ina o busha ri oyo na aga succeed tondu we ni ahutia raini iri tondu no nginya witikirwo ni mawira mari urutaga kuri marega mundu ona nduri andu ingi matigukwira ngeretio no ambia kaundu kangi oko ni gwika ruci kuheana service ingi ukona ni atuika successful aya nigetha njuke hari mundu wetirwo gitonga nao oria maundu marathi mathiete hi kuma githomo-ini oria maundu maragithie na mbere makiria utaramu wa kiriu gwa ici hari kindu kiretwo AI ugakora ati mawira maingi ni macenjetio muno ni utaramu wa kiriu ati ona miaka yukite ndugabatara gitonga haha akorwo akimuria ciuria hakorwo hena karobot gakamuria ciuria na mugacokia no merekio gathie na mbere githomo kiria nakio kirathomithio na university-ini maitu na college-ini maitu ri ni ukuona tarikio kiracungiriria amwe andu ethe gukorwo makiaga mawira maingira ndonyo-ini ya mawira ndigwiciria ucio ni undu uria utumite ona gikorwo ni utumite ndukinyitie gicunji kia maybe 5%
Undu wa mbere AI ndire ratuika so much effective muno uko bururi wa Kenya. Ona ria tureka uria ikono for now nira teithiriria andu aria mandikaga, andu aya akwandika nira mateithiriria muno na andu editing nira mateithiriria muno, but kiri ayikaga nira kuhe idea kana iga shorten undu uria fati kugerera njira nene, iga shorten ina very ukakorwo ureka wira ucio na ndagika nini muno makiria. Mundu gwe tugitonga aya nyitiriro hau hanini nigetha gakero kau gaku gathondekwo njuke hari muthuri Tihinga. Uhoro wigie AI na utaramu wa kiriu tondu ni kuratuika hari mawira miaka yukite ta 10 30 tatene ni twari na andu aria mari mabengi-ini aria matuheaga mbeca mundu akiruta raici uthia wakanyakanya ATM mbeca ikauma hari mawira moragirwo kuratuika hari miaka ta 10 ta 20 iroka hari mawira mamwe makwaga no kuri andu marathomera mawira macio. Hii ni ukuona githomo gitu nakio takiracungiriria wagi wa mawira guku bururi-ini. Mundu wa mbui uhoro wigi AI kana uhoro wigi wira kurutwo na njira ya hihi machine kana uguruna na robots. Iyo ni njira imwe inyihagia mawira maria mararutwo ni andu maria mararutwo ni andu kiumbe. No bottom line tukiria horo wa unemployment kiria kimataga ni mbeca iria bururi uraingiria either uhuthirite AI kana either economical mostly na depend na AI kana irahuthira hinya wa andu. Angikorwo bururi ni urona mbeca mo uhuthirite AI gukira uhuthirite hinya wa andu, the better uhuthirite AI tondu kiria kimataga ni kindu to GDP hari bururi. GDP ni it's a gross domestic product. Ati icio ni mbeca iria bururi urathondeka in terms of goods and services. Mbeca iria bururi urathondeka ci hamwe cicokaniriirio na kuri kindu gitagwo GDP per capita. Uguo ni kuga o mundu hari bururi kana hari economy mbeca iria bururi urathondeka cingegayanio na o mundu. Icio niyo itwo GDP per capita, nayo ni mataga muno kuga uria bururi ura progress kana kuga uria unemployment hari unemployment ikinyite. Na no kionaga andu aria mekaga research kana aria bureaus iria cituheaga unemployment ikinyite haha kana inflation ikinyite haha mahuthagira mundu wothe mwandike na utari mwandike nigetha kuheana unemployment rate hari ikinyite. Angikorwo ni turahuthira AI na tukona mbeca turita bururi, the better tuhuthirite AI. Na hindi yo tuhuthira AI na andu aria mararuta wira ucio physical tari ko ATM ndirikire kuori itiga tutaguikuga hagire na counter yandikitwo mundu uraruta wira ku disburse mbeca. No riria ATM yego hauri ititakuga mundu ucio ndago kwari wira afati gukwari unemployed ethe wira uria kuruta nigetha ukokirehe mbeca hari bururi no ko githondeka mbeca hari mundu uria ungi utari employed. So gwakinya ni AI ni gutihindi ngiuga ati AI ko itariho kana gutihindi ngiuga ati twage kuhuthira technology will be very okay. Doesn't matter kana ni kuruta andu wira no andu acio nao meherio ni technology mako magetho ndungi magwika tondu the better hindi yo mundu ucio atari wira ni cio rautwo ni AI kana rautwo ni machine kana rautwo ni technology in one way or another neo kwage kodungi tondu tutingikiwa tuikare tu tondu AI ni ukite. Skills iria ciheanagwo ni thukuru thaici haria tukinyite tutire turakinya wa ako align skills na job markets. Itakuwa job markets itheria ati kwandikwo skills na mawira maria marabatara gukorwo makirutwo. Tutire turakinya hau neyo ni njira imwe thirikari ibati kurora na njira nene muno ya kumenya ati mawira maria mararutwo kana labor iria irabatarikana kana andu aria marabatarikana mena training enough na training iria mahetwo ri ni kuhota gutwarana na mawira maria marenda kurutwo. Thirikari igwika uguo na njira imwe tiga horo wa cukuru na education ni njira imwe marageria kurora hihi nigetha magioke makirehe horo wa curriculum based. But kuri andu angi nao matari a githomo muno kana tiguo kuri andu matari a githomo kiingi utia magitwo cukuru ni maguthii mathome magie basic knowledge
no makinya no kuingira job market ni thirikari ni bati guthondeka njira cia vocational trainings icio ni njira ingĩ nacio cicoka kureha gucokaniria makiria mbeũ njithi na kumathomithia njira iria mabataire gukorwo makihũthĩra nigetha maingira mawĩra-inĩ makome na skills icio tondu ona igwa gutari na mawĩra demand ikuo ya andu demand ikuo ya skills no andu arĩa nao mekuo ri matahota kumatch skills iria cirabatarĩkana. Yes. Haya. Riu ni njwe akero waku ni goka nigetha ngucokeria mwaro. Tucoke haha utaramu wa kiriu. Na makiria kindu kiria kihane ta githingithitie uhoro wigie wandikani. Uhoro wigie utaramu wa kiriu. Ugakora mawira mamwe maria marutagwo ni andu ta 20 no marutwo ni mundu umwe ena computer yake. Andu aria nao marathoma gwa thaa ici ri mune afati wikirira uhoro wigie utaramu wa kiriu wi kana oi ithabu ni ria gutara 1+1 mekirira utaramu wa kiriu kana mathome oria maitha maitu mathomire tene. Utaramu wa kiriu ni urabatarika muno makiria na first and foremost uhoro wa digital marketing wingirite muno makiria na ni urateithiriria andu aingi muno gukorwo makiruta mabiashara mao thiini wa digital platforms. Koguo tutingikira haria twari no muhaka twitikire maundu ni maracenjia na tucenjanie namo. Ni ukugwete uhoro wa AI. Uhoro wa AI ona gikorwo ni ukite ri hena andu matarahuthira AI in a good way, andu maramihũthĩra kubull andu ugakora mundu arathondekwo kigurira no mugambo gekirwo wa mundu ungi. Koguo AI no ri instead andu mamioe mamihũthĩra in a positive way maramihũthĩra like cyber bullying, maramihũthĩra kubull andu kana for matiramihũthĩra in a way that nera create opportunities ya wira kana nera create undu andu mangiona nyamu ino ni njega andu no marute nayo wira, but there are few aria maramihũthĩra wega, andu editing, andu writing maramihũthĩra wega gwetha mawira kana kuruta mawira nao. No urakora gicunjĩ kinene kirahũthĩrwo na kirahuthika kuria mwena wa ng'enda cia kinyanĩria marakihũthĩra kubull andu na guthondeka tukatuni twa andu just for entertainment. But no urakora AI kana mitambo yo ri no ihũthĩke muno, no ihũthĩke na njĩra nene muno cia andu gukorwo makithondeka mawira mao. Taru guka gwitu Faith Base tukoragwo na digital platforms kuria tuthia kwenderia indo citu. Koguo to muhaka uke duka-ini no wingire haria online obuke kindu wingire thini wa website ya Faith Base ugure kindu na ureherwo nginya haria uri nyumba wanyita. Koguo maundu maya mokite makiriu no mwaka na tukuranie namo na tuingire thini wamo tondu already world ni cenjetie na andu aria already marathie andu aria riu marakorwo mari aingi ni andu aria riu marathie mahimbiirie uhoro wigie technology. Na riu ngirora gicunjĩ kinene kia andu aria mahuthagira thimu cina internet ni gicunjĩ kinene muno nginya andu aria meicagi-ini thaa ici urakora nginya mundu wa miaka 70 arakora ndakona Facebook na andu already ni mamenyete online na makahota nginya kumihũthĩra. Ona ngikorwo andu angi marakihũthĩra na njĩra cia entertainment, hari through that entertainment no ho turakora entertainment icio ni turarihira ads ugakora yani tutoria tene twari ithaburia 1+1 andu ni maingirite thiini wa digital era na makambiriria ko embrace because na digital era no onayo no irabatara ruti ya wira tondu ti andu othe ningi mohereire uhoro wigie digital. Koguo urakora no angikorwo AI ni guka ni kurabatara guke mundu uwe uhoro wa AI. Koguo onayo no irageria go create opportunity na maundu maya bona gitonga maingi matifundithagio university ona colleges. Maundu maingi ni andu mathie andu maihurite online, andu methie mundu athiaga gefundithia akamenya na njira ciake. Taru ni thomeire warimu, ni ndi mwarimu na ndi mumemerekia ndiratambireire na warimu ngiona kigwetira ingira ndingihota gufundithia ngingira memerekia-ini naguo ndaingira ngiona ngingi ni gwakirituha muno makiria ngingira thiini wa digital marketing. Digital marketing ni ti gufundithio ndafundithirie ni gwefundithia ndefundithirie ukaingira thiini wa platforms nyingi muno ugefundithia maundu kiria andu aya matareka ri niki nie ingika nigetha ngoro hena difference ndirarehe thiini wa kambuni kana thiini wa makambuni kana undu uria ndireka. Koguo maundu maingi ma technology andu ingi ti gufundithio marafundithio no ni andu maretwo magethe magefundithia. Koguo ngikorwo we wikarite oro hau
wikarite oro hau wetereire okiria wathomire riu we giguteithie ni urate kahinda kanene muno ambiririe gwika research maundu mati andu gufundithio mafundithagio na gutonga tikio it is working smart na strategy ri urahuthira nigetha onawe ukorwo ugietha mbeca ici tondu ni ukoraga mundu uyu athomire no kiria athomire ndari eongerera ka skill na kamwe aturaga oro haria okorwo ni theory athomire we no agutaririe wega muno no gutiri kindu kingi angiongerera no ni urakora hera mundu wathomire niekire horo wa business administration kana oria cigitagwo kana cia finance no urakora mundu ucio ni arathire areongerera kaugi riu maundu maya record ici ri to mwaka tumaige mabuku-ini kwina technology yukite no tucige thiini wa technology kana tucige thiini wa online wega undu ati ona miaka 50 igoka online nditeyaga cigakororo hau tondu wanakora andu maigite marekondi mathibitari-ini maria matene ugathii korora kandi yaku ugakora ndironeka but as for now ungethie korwo wathire thibitari muna mena technology kana mena record icio cia software icio urathie gukora wekira ritwa ni magakwira kiria warwarite wahetwo ndawa iriko wathimirwo ki koguo ni urona ni kindu kirateithiriria kana ni undu urateithiriria gukorwo tukiingira into the digital world na ni wega muno makiria andu metekire kuingira thiini wa digital tondu maundu mothe ni magecenjitie bona gitonga niguo na muthuri Chisampesa ni uri muthuri wa migari urire mingi na waikia maitho mawira maria hihi na andu aria wandikite hari wira wonaga uyu ugikinya miaka 3 mundu ndagakorwo ha tondu hari kindu gigoka ta macini na kimuri place hii na ugi waku wa miaka mingire ugikoretwo wonjuri-ini na wandikani-ini ni mawira mariku hihi ungiuga miaka iri iroka mundu uyu wa gabiru ndagakorwo haha gitonga onake akimemerekia ndagakorwo haha gigucokeria hau twambe tucoke technology in general technology utiri hindi yuka kunina wira yuka kuninira mundu individual wika no ndiuka kunina mawira utiri wira bururi-ini taru tungiririkana mwai wa Kibaki ingira ri tire twagire thimu M-Pesa one igiuka kukiga M-Pesa thino wa thimu ATM igituika rucia Visa kwari na igicietagwo nga Ken Swiss K o ATM yakoragwo iri ya bengi tu riu ugiuka ati wina bora wewe wina Visa card ona ka bengi yaku niri kuno ugire mbeca ini tondu nayo internet ni okire fiber giuka ikihingura maundu gutiri hindi ona tuthigicoka thutha hanini kwi mbali ciokire na ni ndamionete Kawangware na ndingiragwo kabathi kariho gakinyaga stage gakerwo kakakwira door opening waingiraga kwira door closing andu ni magacambirie muno magaka nikagoma no riu no maundu mathite macenjetie koguo na ya kuri undu ungiroko na murito kwi AI riu na AI no kuri riu generation ingi ni gaugaga AI ni shadow riu kuri indo ingi na ndigiragia AI technology kiria yukaga jeria in technology ni we maira maingi ihinguraga na opportunities nyingi muno no ni ukoraga taru ni ndira muno na architects to ni ndira na miakoni architects ni magundeka replaced ni AI to AI tu ramira tu wameha dimension yo nyumba jaga muno ginya iria gia take hinda iraihu muno he mundu gucora kana gucora na computer within 15 minutes 10 minutes wena nyumba ndeku utie kindu itari nayo utware thio approve guti handu kuigwa arutwo mahitia tondu we athaka na area ona madagitari marakiri place massage marakiri place on AI they are doing better than dagitari no ru nayo ndingika AI ni muikarania ni ta soul yako ni muikaranie nayo tiati ni kweherie na muikaranie nayo koguo umenye uria muguikarania naki nayo wamiurira we ni akutaru tuge horo twauga atiri ATM stanoka gwakoragwo na kashia nini ndo ni ndaboeka muno guthi KCB na ni ndirakimemena no ni ndaragara ini ndaihu muno to no ginya ndike atia to ndingihotia kuruta mbeca naki na thimu no ruti ati ni mundu uria wabutirwo tondu ni gwokire ru mobile money no ni kweheria heririo ru hau araikaraga athia gethe undu ungi ahuthirite ki technology yo ru nake athia ige M-Pesa no anyita auma tera enda kitu tuo kimatera feki ru ni athia kaiga ka M-Pesa gake
to no aragi save agite tubeca na akiambie ku andu marute beca ki no na technology ya muteithia ndina no kweherio hari arari ha guikara o analog uatuika mundu digital athie mpesa oneno AI ukiria gwika na architect kiria magwika ni site makuhingura we ukania ame customize undu ati we urenda gwakirwo urathi hau waingira waheana dimension igakure nyumba teno kwendaga kirihe mbeca ici ngunengere ni ukuriha ni narua no rukwe mundu ungi uguka customize wega ati urenda gwikira areas tondu AI ndi ukaga ati na maundu mau ikaga uria we wamira koguo maguthi mathodi kwehera makweherio no kuthengio maguthengio kuruta wira ucio no maginya maikaranie nayo ma improve meciriri yao angi nao mahuruke mare indo cia tene tondu uri okuremwo no wigarania no akehereire akiriage savings gutire hindi technology ingithukia bururi ithukagia mundu umwe tu no guthamia thamagia karega guthamania naki ni ndungijigithe technology no ithukie tene piyo baba Nairobi agituma mbeca muci athiaga haria Karioko tubetha twetagwo twa Musamaria gagekirwo 500 meri moyo wanengerwo ikanga na cia mukuru riu ciikirwa runa nake mukuru ume muci athikana andu meni ngeterere stage ya gwitu na ndemiurio kuri undu tondu na ndaragitwira na thimu atene aneana ni kubahatia undu wanogagia andu muno rutha ici ni gutuma hua ndagutinda agite mathaa guthi haria mathaa maria angiathie gucitunga haria ri ni ria guthi kuhanda nyanya ciake kana ekete koguo nona gutire wira ya muninira yoka kumunyihiria gute mathaa nuru ana beca atumana dawa ahuhire ugu na tinda wagira mukuru-ini ikurehwo ro hau ahuhire okone mimera yake okone ng'ombe akwenda kuhe okone nguku uguo ni aseva mahinda no wira no wira uri oho gutire wira uthirite kirieka ni kuhuthuria guikara naki na AI na kana na technology niguo ari kamuka wajirika guthii haria bypass ino ya Ruiru yari robot ugakera uri urenda na gakurehera riu ngihura mbica ani andu tatatu orani ni thiete jandiru munga savo ni robot ngaona niko ni yandehera kiria ndetia one is very fun wakeri mwene wira ucio menye ni arathondeka mbeca muno tondu we ungigwa gwitia gathondeka ona kagugarwo magana mau kanya mukombu kegoke ka Jeremy Samuel Niko delivery ona ndugukihura selfie nyingi muno amuirokio so it's fun na ni kai mundu agikaraga thini wekete etiugikenage so the technology helps ne teithagia muno na kuri andu aria mamihuthagira wega no guti andu replaceaga wira we ni uthamanie nayo urutanie nayo ngauga ono cio wa bypass no koru uguo kuri andu magugetha uri utaruona tondu na ndigwiciria kwi mundu rwa savon robot ni andu ingi muno matoi niguo ati robot no igusabu piuta mundu ethie ona no itige akuhe hagi ne ikiatia ne gathie ne gakurehera program ito ciambiria na mundu ria wa ng'ombe etagwo Njoroge cia hata kwa ng'ombe tukiona tari undu fani igithie uguo rutha ici ne ira interact ke na andu koguo no nginya tuikaranie technology is good no bad yes all right na ni mwihoko wakwa wira uitwo omemerekia miaka yakwa ndigagikinya hi itakigite kanyamu kamwira cigiukite ui ugithukia iro na niguo turakira no gwa thaici no betuikerio hanini no ndugathie kuraya mwirori wa Inooro TV na turacokereria o ndagika itari kuraya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kabuni ya Mjengo Flex Limited ni kabuni rehotanire thini wa construction and design industry na riu nimakurehire project utagitigithia ya Westernville. Project ino bypass ni ya Kikuyu guthiira Ng'ata, kilomita 1.5 kuma itura ria riri ria Karen na kilomita 2 kuma tauni ya Kikuyu. Nyumba ici ni cia 3 bedroom all en suite ci thini wa gated community ci gatagati wa mathukuru na mathibitari mekuranire ta Kikuyu Hospital, Thogoto Teachers College, Musa Gitau Girls, Alliance Girls na Alliance Boys. Thogora ni kwambiriria
ciringi mirioni 8 ukaigirira gicunjĩ gĩa 10 icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora nginyagia ihinda rĩa mĩaka 3 na nĩ ũraheo financing nĩ mabengi matiganĩte. Hũra 011-768-8288 kana ũtwandĩkĩre email info@mjengoflex.com. Modern Furniture Pacific kambuni hũrani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ kĩa recliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers na wagũra twakũrehera o hakuja. Headquarter itũ nĩ Kibaruiro, Nyujure wa Nibs College, Nyeri twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimone 0716-335555 kana 0748-486829. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Murega njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We na matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku nducionete na ũhũthũ na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩyo ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Wira mutheru, na wira uroneka. Whenever task has been given, we take it solidly as our task. Marutaga wĩra makirĩte ĩndĩ wĩra wao ũthamakaga guothe bũrũri-inĩ ihinga-inĩ o nginyagia werũ-inĩ. Gĩkundi kĩa mwanya kĩrĩ na ũhĩgĩrĩru wa ũgacerũ kĩratwarĩra mbara itoi kwao mũrango-inĩ. Arĩ rita rĩa mbere andĩki a mohoro marahingũrĩrwo mĩrango ya ũgacerũ kwĩyonera metungumania ma ateithĩrĩri a bũrũri. Wĩra ũrĩa tũrutĩte gũkũ thayo nĩ wonekete nginya kũrĩa Kĩanda. Ona niĩ ndĩgĩkomaga itahingĩte mũrango. Kĩrĩa gĩtũkenagia mũno nĩ kuona loko cio na nĩ maraikara wega. Kuma thĩ nyũmũ iria-inĩ nginyagia rĩera-inĩ, gĩkundi kĩa SOG kĩrandĩka werũ mbara ya Kenya kĩng'ethanĩra na itoi. Nyitanĩra na Mwangi wa Maina kiumia gĩkĩ mohoro-inĩ ma Kĩrĩrĩmbĩ agĩgũithiranĩria wĩrutĩri wa maabitha a Special Operations Group riboti-inĩ ya mwanya ya ũgacerũ mĩhaka-inĩ. Maria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Mũndũ ũmwe gũkua na ũngĩ kũgurara ũru mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Kabati Mũrang'a. Mũndũrũme gũthecanga mũtumia wake na kahiũ mbere ya kwĩruta muoyo Gatũndũ. Mwĩkũĩrwo wa njũragano thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta gũikio ngono. Na twĩna riboti ya mwanya ya ũrĩa watho ugĩte ĩkonainie na ihĩtia rĩa ũtoi gũkũ bũrũri-inĩ. Wena gĩthuri kĩu gĩaku mwaga kũruta kiritu kĩu kũrĩa kĩrĩ. Mumenye tũthiĩ igoti-inĩ noguo ũhoro wa ma. Ona thibitarĩ ĩrĩa ndaciarĩirwo ndiũĩ. Ona mwaka no kũgerereria. Agacia mwanya muno makiria mwirari wa Inoro TV nitwacokererio ringi na ni thengio muno ni guthii na mbere na gutwerera nitwaingira kahinda-ini karia ga kuinikiriria ndereti itu ya muthenya wa muthu ira tungithondekera
andũ ethĩ mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, ona niĩ ndĩ ũmwe wao. Na ngĩoka hii harĩ we Gĩchonga, harĩ ndereti mũno twarĩrĩria nginya rĩrĩa tũkũrikĩirie hanini ũhoro wĩgiĩ AI. Na andũ aingĩ rĩrĩa marathura kothi, tene twathuraga kũringana na mbeca, kũringana na andũ arĩa ũĩ itũra nĩ mekĩte kothi ĩyo. Hihi gwa thaa ici arutwo arĩa maratwĩrorera, mũndũ nĩ abatiĩ kũrora wĩra ũyũ wakwa rĩ no ũrutwo nĩ macini, wĩra ũyũ wakwa rĩ ũgũkorwo ũrĩ kwa ihinda rĩigana atĩa? Tarĩria arutwo arĩa maratwĩrorera na arĩa hihi maraingĩra university mweri-inĩ wa kenda. Mawĩra maingĩ mũno, okay, mũthuri ũyũ mũrata wakwa nĩaugire AI ndĩroka kũ replace mawĩra, no nĩ ĩroka kũ improve na gũthondeka njĩra nyingĩ cia mawĩra. Tondũ na AI ĩno rĩ nĩ ĩrabatara mũndũ akorwo aikarĩte hau kando nayo nĩgetha ĩrore kĩrĩa ĩreka. Ona angĩkorwo nĩ kũruta wĩra wika, nĩ ĩrabatara mũndũ akorwo hau akĩrora ũrĩa ĩreka. Koguo ndigwĩciria nĩ gũka of such cookie replace mawĩra mũno, tondũ tũngiuga ũguo andũ mekũingĩria guoya mathamĩre gwĩka kosi ingĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra. Ningĩ matige kosi ici ningĩ itarĩ na andũ, matige kosi ici itarĩ na andũ a gũciĩka. Koguo ngwĩciria ona AI nĩ gũkorwo na influence that much, no ndĩkũ replace mũno mawĩra marĩa andũ marakorwo makĩruta, tondũ mawĩra maingĩ marĩa marakorwo makĩruta nĩ andũ a IT mawĩra mao maingĩ nĩmo megũkorwo makĩrutwo nĩ AI. But angĩkorwo AI nĩ ĩgũkorwo ĩkĩruta mawĩra macio, nĩ gũgũbatara mũndũ ũgakorwo hau kando wa kũrora nĩkĩ AI ĩreka. Tondũ rĩu kũndũ ta gwitũ kũrĩa tũturaga furniture faith base, ithuĩ ndĩreciria kana ona mĩaka ta 10 ĩroka nĩ gũgĩũka AI ya gũgĩtura furniture. Koguo ngwĩciria mostly mawĩra marĩa megũkorwo me affected mũno nĩ AI nĩ mawĩra ma IT, mawĩra ma writing, mawĩra ma editing. Macio nĩmo ngwĩciria maybe mengĩkorwo makĩ-affectwo mũno nĩ AI. O ũguo ndauga ningĩ nĩ gũgabatara no habatare mũndũ ũrĩa ũgũikara thutha kana agakorwo hau kando akĩrora nĩkĩ AI ĩraruta, agaconfirm kĩndũ kĩu nĩ kĩega, nĩgetha mawĩra macio makorwo magĩthiĩ oro wega. Angĩkorwo ndakũnyita wega, to nĩ ngũka harĩ mũthuri Tihinga tondũ nĩ wa gũtũtarĩria gatagatĩ ka mawĩra maya ma ofici na maya ma kothi cia moko, ta waki ũyũ wa Sampesa, ũhoro ũyũ wĩgiĩ ta kũu kwanyu, ũhoro wĩgiĩ yani mawĩra maya ma moko, nĩkĩ gĩkũhutio mũno? No mbere ya mũthuri Tihinga ndũcokeirie, tũnyitanĩra mwandĩki wa mohoro mũndũ wetĩtwo Moses Ngige nĩgetha nake atũhe meciria ma aikari a Thika ũhoro wĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe taũni-inĩ ya Thika, ndĩna mbeũ njĩthĩ me haha ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria igũrũ ũrĩa mangĩendekithia o, makoretwo makĩnegena mũno makiumĩra bara makiuga gũtirĩ mawĩra. Mũngĩenda thirikari ĩrĩa ĩngĩũka kana ũrĩa wĩho eke atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ athondeka mawĩra marĩa mũrenda? Ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Marĩtwa njĩtagwo Kate Mũiyũro, na reke njuge ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ tũrĩ na rĩtana kũrĩ thirikari. Ũndũ wa mbere no tũmorie magũithagũithie magoti marĩa makoretwo mekuo ma mũndũ akĩambĩrĩria biacara, tondũ nĩ ũragĩkora rĩngĩ nĩ ũthire wacokanĩrĩria tũbeca wecirie kũhingũra rĩngĩ ta kahoteli kana gatuka, no wathiĩ kũgata license ũgakora kĩrĩa mbeca iria cirabataranĩka ũgakora ona wĩra ũcio ndũngĩhota kũ sustain. Koguo ithuĩ no tũhoya matũgũithagũithĩrie magoti nĩguo na at least rĩrĩa tũraruta biacara rĩ tũgakĩonaga kĩndũ gĩa gũcokia mũhuko. Nĩ ngatho mũno. Ndĩna mwanake ũngĩ wĩ haha, ũyũ nĩ mwanake mũnini, nĩ mũkoretwo mũgĩthiĩ barabara mũkauga thirikari ndĩrathondeka mawĩra, mũngĩenda ĩke atĩa nĩgetha ĩthondeke mawĩra maya, mũngĩ suggest atĩa? Hamarĩtwo njĩtagwo Ng'ang'a Mbũthĩ, na ũrĩa ingiuga niĩ nĩ atĩ thirikari na mĩgũnda mĩingĩ unused, mĩgũnda mĩingĩ itahũthĩkĩte, na ũrĩa mangĩka no mahe youths mĩgũnda ĩyo na mamateithie na irrigation nĩgetha ayuthi acio makaruta wĩra wa kũrĩmithia irio nginya mahũa na makendia irio icio na mahũa mau nĩgetha makona kĩndũ kĩnini. Roga hihi rĩngĩ thirikari ĩneane mĩgũnda ĩno kũrĩ mbeũ njĩthĩ rĩngĩ hatarĩ marĩhi nĩgetha ĩmahotithie gũkĩrĩma indo icio? Tondũ nĩ mĩgũnda mĩingĩ mũno ĩtarĩ news, no maheane mĩgũnda ĩyo free. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa rĩendekithia rĩaku. Reke njaranĩrie na mũirĩtu wĩ haha, tũgũharũrũka kũrĩa gĩcũa-inĩ, aragia Gĩthweri kĩingĩ mũno. Naomba unieleze wewe ungependekeza nini kwa serikali ama viongozi wetu ili kuweza kutafuta hizi nafasi za ajira?
Mapendekezo yangu kwa serikali ni kuwa kwa saa hii ajira ni shida kwa, specifically kwa vijana. Kwa hivyo kabla wakati wenye wanafunzi wanaendelea kumaliza kusoma ambapo wanapata ujuzi, at least the government wa spare aside some money ambayo itawasaidia hawa vijana kwa kazi tofauti, kama tuseme tu kama ni help kama ni pesa fulani kiwango fulani kama 10,000 20,000 kulingana na ujuzi wa mtu, ambapo mtu atafungua kama alisoma colleges ambao waweza fungua salon, kinyozi. Alafu tena pia kuna wenye pia wanapenda biashara, kwa hivyo wanaweza anzisha biashara tofauti kuuza nguo, kama ni mambo na agriculture, mtu apenda ukulima, yuweza kiwango fulani cha pesa ambacho atakuwa yashughulika na ukulima. Hayo ndio mapendekezo yangu. Shukrani sana Karibu. Asante sana. Ugo kana macio nimo mawoni ma mbeũ njĩthĩ taũni-inĩ ya Thika ĩno nayo ndĩkĩrĩ ceceni ya Inoro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Moses Ngige nĩ ũndũ nginya wa mapendekezo macio wakorwo ũgĩtũhe kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Na gĩũka harĩ we Bwana Hinga tondũ twathiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie harĩ kaũndũ kagwetwo ũhoro wĩgiĩ thirikari. Na andũ aingĩ mũno makoretwo magĩikĩria thirikari mũrigo, makauga thirikari nĩyo ĩcũngĩrĩria andũ aingĩ kwaga mawĩra. Hihi nao ithuĩ twĩta andũ, twĩta Kenya, nĩ time ĩrĩkũ tũbatiĩ hihi gũkĩnyita ũkĩrĩkagĩrĩria? Bwana Gitonga, niĩ ngĩaria ndĩraria in terms of the whole economy, ndakwaria mũndũ arĩ wiki. Mbere tũrĩ ta bũrũri wa Kenya, youth nĩ aingĩ mũno, na mbere nene nĩ ya youth. Na mbere tũbatiĩ kwamba kwĩrora mũndũ erore we mwene kĩũmbe ũtakũrora thirikari, tondũ macio nĩ mahĩtia mangĩ tũreka mũno ma kũrora thirikari kana gweterera thirikari ũrĩa gũtwĩkĩra nĩgetha tuone mawĩra. Ĩrambĩrĩria na mũndũ we kĩũmbe, wethe ũrĩa ũgwĩka kana wethe raini ya harĩa ũrenda gũthiĩ, na kuma hau wĩkĩte the moment wa establish ũndũ, tiga kuma kũrĩ thirikari ona kuma kũrĩ private sector kana kuma kũrĩ mũndũ kĩũmbe, nĩ ũkũhota kuona hi finances. Keri thirikari nayo tũngĩmĩkĩra hau ndarĩkia na mũndũ kĩũmbe, thirikari nayo ĩna njĩra nyingĩ na nĩngũtũma wĩra Gitonga tondũ we nĩ mũgĩcemanagia na andũ hihi arĩa magĩũkaga gũkũmoria ũhoro wa ũteti kana arĩa me thirikari-inĩ. Nĩ ngũgũtũma wĩra na ndĩkũroraga mũno nĩgetha ũkinyie ũhoro ũcio. Mbere thirikari no ĩcokie bũrũri na thutha angĩkorwo mbeca iria ĩnacio, na mbeca icio nĩ citũ ti cia thirikari, ndio nĩ ithuĩ thirikari, ĩngĩaga gũcihũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire na njĩra ĩmwe ya corruption, nĩ gũkũgĩa na employment. Ta rĩu ũngĩrora thaa ici ũngĩingĩra thirikari, ndikwenda kũthũkia mũno, no ũngĩingĩra thirikari-inĩ nĩ kũrauma andũ aingĩ mũno a kwandĩkwo marauma rũgongo rũru, ĩkũringana na arĩa andĩkani kũrĩa maumĩte, nĩ nepotism. Kau nĩ kaũndũ kamwe karacokia bũrũri na thutha, na gũcokia bũrũri na thutha nĩ gũkorwo andũ arĩa mena skills na marĩ exposed to opportunities matiracinyita, tondũ mũndũ ũrĩa ũtabataire hihi nĩ waingĩre hau nĩ ũndũ wa kwĩyendithĩrĩria kana nĩ ũndũ wa nepotism. Ũndũ ũngĩ thirikari ĩbatiĩ gwĩka, nĩ ĩbatiĩ kũrora maũndũ marĩa mena bata mũno, marĩa ma create jobs kana ma create opportunities harĩ youth na harĩ mũndũ wothe ũrĩa arĩ bũrũri. Twambĩrĩrie hihi na kĩndũ gĩtwo agriculture, that is one of them. Thirikari ĩngĩingĩra agriculture-inĩ guo igua mwanake ũcio auga, wahota kũigua ta arauga kaũndũ. Ta rĩu ũngĩhamba na ndege tondũ nĩ njũĩ nĩ ũthiaga wĩ igũrũ rĩ, mĩgũnda ĩrĩa wonaga ĩrĩ gũkũ thĩ unutilized ĩko ĩhana atĩa? Nĩ mĩingĩ mũno. Agriculture nĩ njĩra ĩmwe ĩgũthondeka employment harĩ bũrũri wa Kenya, na ĩngĩkĩra mbeca cia kũigana na ĩkĩre support ya kũigana kũrĩ agriculture, nĩ gũ-create percentage mũnene mũno ya employment, na andũ arĩa matarĩ na mawĩra nĩ makuona mawĩra ma kũruta hĩndĩ ĩyo. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Wa kerĩ, thirikari nĩ ĩbatiĩ gũ-support entrepreneurs na njĩra ĩmwe hihi ya kĩmahe marũni ya kũmahũthahũthĩria bureaucracy ici cirathondekwo okorwo nĩ wenda kũhingũra wĩra, okorwo nĩ ũritũhĩirwo nĩ maũndũ maingĩ ma kanjũ ma thirikari nene, maũndũ maingĩ mararehe ma kũhinyĩrĩria, ũkaremwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Right. Itira hau ndona Wambui wa Macharia ingĩra ndamenya mathaa maitũ nĩ mathirire gũthira. Ngĩoka harĩ we hihi some pesa o ũkĩrĩkagĩrĩria. Nao harĩ andũ mareyũria atĩrĩ, nĩ twaria maũndũ maya mothe, harĩ mũndũ twĩroreire harĩa no kwa ena ciringi ciake 200, 3,000 kana mbeca iria ciothe arĩ nacio, na andũ nĩ meragwo methondekere mĩeke ya mawĩra.
kwa muhiano kwanyu uhoro wigi waki wa manyumba na maundu maria mangi mugiakaga kuma thirikari yaingirira kuringana uthuthuria o wa ruhonge rwa thirikari KNBS raugire ruhonge ru ni ruragwire thirikari onayo ikiuga ni rathondeka mawira na njira imwe kana ingi ni ratuma inyu mwage gukorwo mwina uhoti wa kwandika na tukirikiriria uhoro wa guthondeka mawira he thirikari ni digitable ni to thirikari ndigucia kwira ingata guthondekera mundu thirikari yagirwe heane system heane security na heane thayo koguo andu hari urarutira wira wina thayo andu aria nao marambia wira mugeni makaheo security tondu mundu uria thia kwambia undu mugeni akoragwo either work kana fail ito no nginya andu mathie magundurite taru no nie kwitu mwana tukite tuingi muno tureka trading using the AI kana kuhuthira technology kuri andu angi nao wira ni guikara mamahurite igakora ati the matiraku undu ucio na uritu he thirikari tathie isiri mo andu acia isiri to no waria makoragwo kuu nuona ata kwi kindu metagira kuma kwandikwo ni thirikari but ni mahetwo security makehererio gutinda mu KRA nungirite hau ati utindo hau magacoka makaero indo ciao cioka gutire irora kuma poti irakinya narua andu acio ni atongu piu na gutire andu makorwo metagemeire thirikari mahe mawira koguo gakwira thirikari ti mawira ikoragwo namo ni system iko na cio njega cia kuhotithia mundu kuruta mawira mundu nake wina tubesha tunini wajuria mundu wina tubesha tunini agwika ati yake wajuria ena magana meri yake wa mbere icio kindu kiria kiohaga na gituma mundu athina muno he biashara ni riria urageria gwiciria ati ngambia rucio mundu ambagia tha icio na icio wina cio na ti magana meri mbeca cia tigiti ni wethe mbeca cingiambia kaundu kanginyitika no hote gucoka kuria umire ngagikwira ati wira no wambiria hakiri-ini ucokeru actualize wonanie metha-ini ru utwe niguo uyu wira niguo uyu wambe ukowe na idea nguthi gwika u mbeca iria irabatarania ni ici utakwihoka thirikari reke tuwe kuhe wathie thoko yo uti mundu gutunya indo ciaku kihinya kwina system narua kwina security narua mundu aguka guteithia na ikete kana ona muici ucio gukaga etigire to ni arona thigari cirioku koguo thirikari ti mawire heanaga haya naguo uhoro uria waki ati ka thirikari ni undu umwe na athuri aria mahikanitie mangiambia guthi kuruga riko atumia ni magawe ni gukurigwo na mutumia akihikirio wake tondu gutiri mutumia ati ko wira wake no gukia twana uguo ni athuri matige kuingira mawira ma atumia kuru thirikari ni tige kuruta mawira ma raia simple uguo nigetha ithondeke system njega na itigoti wega biu ni tigire raia mawira irute mawira tondu mathie riko haria marugagirwo wira ucio no ekate wania na kyo ukurutaga ri ni aga wira na ni athi ni hara na bururi uharaga uguo to thirikari ndikigura nyumba irenda uyu ukurutaga wira agure agukigura na mbeca iriku na matina mwe chance thirikari yagirwo yo igoti iganire na thondeke system security etini igoti piu ne etini uri erenda no ireke maira maruto ni wananchi yes aya kathocia mwanya muno makiria nigutia gya thigito kia muthenya wa muthi wambui wa mucaria na ingira rita ria keri haha koguo ni kuonania mathaa maitu manunga na kwiragwo kuria kiria ciganagira ka kwiragwo atia cia bugi kana ni iriku rari oro hari uguo koja osigana ni guthonganira koguo nake tumuthongere nigetha nake aiganire kathocia mwanya muno makiria mwirori wa Inooro TV we watwirorera wanjanirie na ithuĩ nginya haria watikinyanirie na ithuĩ na nginya riothe makinyaniria umemereki uyu wa tabarira ya uge waku kathocia mwanya muno makiria ni njui hario kindu wataha mugikwe ugaga utire munini mukia na ni njui hario muthenya wa mundu ugakia indo ithereme na ithuothe tuthereme na indo igie moko gena muthenya mwega abũya macaria ri haha ndugathie kuraya kathocia mwanya nira kwa njete ka gitonga wabũi